Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Hotani ũtendaga ũteithio wa mũndũ gatũrũme ka ũnene. We nĩwe twanyotera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We nĩwe twarĩrĩra twĩ nja wa bũrũri, twĩ ngabu kana gũkũ Kenya mwathani. Ona hĩndĩ ĩno kwĩna Ramathani mũtũra muoyo, we nĩwe ũnyitagĩrĩra ngoro citũ ona maũndũ me maritũ atĩa gatũrũme ka ũnene. Rĩu mũthamaki wa riri nĩ tuoka kĩgongona gĩkĩ watũthangathagĩire nĩgetha tũtũnganage na ngoro cia andũ aku, nĩgetha mwathani ũkamakinyagĩria ũrĩa wendete we, ũgekĩra ũira tũnua twao, naguo ũhoti na riri ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku ũkaũrekereria mĩtũrĩre-inĩ yao, ũkamacenjeria rwĩmbo, ũkamagarũrĩra maithori magatuĩka gĩkeno, naruo rwĩmbo rwaku Jehova rũkaihũra tũnua-inĩ twitũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu, we ihũa rĩa gĩtuamba, we mũthamaki wa riri wĩtagwo Shalon mũtũra muoyo, rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩambarare. Twerekereria moko-inĩ maku tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, naguo riri waku ũtũrane hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia, nayo mĩtũrĩre ya andũ aku ĩgarũrũke na ĩcenjie na maikare ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mani request atĩ pastor anga mũramĩpostire ira, rĩu andũ manjũria pastor amba ũtige kũingĩra ĩno njerũ ĩ, amba tũrĩkie ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũrenda kũmenya mĩrango 10 no hutĩtie 2 tũgatigia 8. Reke twambe tũingĩre ĩno tondũ kwĩ rĩmwe tũthiaga na rĩrĩ na face ya Ngai, na nĩgetha tũteithie mwĩrĩ wa Kristo na tũteithie mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe warũma na mwĩroreri. Ndiacokire kũmenya nĩ tũrĩ athikĩrĩria na eroreri na angĩ witũ amũigane, no ũmũthĩ twenda kwaria atĩrĩrĩ, distinction, okay, Gĩkũyũ distinction ya rĩrĩ ya mũgambo wa Ngai na mũgambo wa ngoma. Wĩtagwo atĩa? Ũrĩa ũngĩkũrana. Ũrĩa ũngĩkũrana, thank you so much. Ũrĩa ũngĩkũrana mũgambo wa Ngai na mũgambo wa ngoma. Na andũ aingĩ ona niĩ ndanekora mũtego-inĩ wa gũkorwo na thauti ya mũndũ kana thauti ya ngoma. Na ngoma nginya ũmũthĩ nĩ aragia. Na bũrũthi ũmũthĩ tũkũrora maũndũ maigana ũna, tondũ ngoma nĩ aragia na maũndũ 5. Nĩ aragia na kĩndũ gĩtagwo audible voice. Audible voice na kĩ ũrĩra tondũ mũgambo ũraiguĩka. Mũgambo ũraiguĩka. Nĩ aragia na through dream and the vision, iroto na cioneki. Na nĩ aragia na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ emotion, ngunyĩrĩrĩ ũrĩa ũiguaga, ũkaigua nyũmba ĩno nĩ ta mwarĩ wa ithe witũ ũrokĩte ira aranjĩra araingĩra gwake akona ciĩruru 3 ciahĩtũka na agaciona wega rũthingo-inĩ, na arakakũria rais areciria nĩ mũthuri wake ũmwĩkaga ũguo tondũ magĩtigania na mũthuri wake, na mũthuri wake nĩ wa western, no nĩ ingĩraga nyũmba akona ciĩruru ciahĩtũka. Na ũngĩ ningĩ ũrokĩte akoraga athigo na ũrĩa na nĩ ngwenda tũgĩthiĩ na nyuki tũingĩre kwa mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio rĩ akomaga na rĩrĩ ekĩraga nguo ya thĩinĩ, agekĩra baika na nĩ wa rika rĩa mami, agekĩra kĩnyatha kĩa jini, agekĩra mũbuto wa jini, agekĩra mũbuto ũngĩ, agekĩra mũbuto ũngĩ, agekĩra ũrĩa wa suspender na agekĩra hafroni, no agĩũkĩra rũcinĩ ndarĩ nguo ona ĩmwe, hana nguo hata moja. Icio ngoma nĩ njega, irutaga nguo icio ciothe mathaa marĩkũ? Na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria mũtumia ũyũ. Angĩkorwo he mũndũ wanaherithĩka nĩ ngoma, ndanathi kũhoera kũrĩ andũ mena majini na maroho na maikarĩirwo nĩ ndaimono, no mũtumia ũyũ nĩ onetio thĩna. Arabu rĩu ũgwati nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩkia gũkomwo nake the whole night, okĩra rũcinĩ rĩ, nyamũ onaga ĩkĩnogora ĩkiuma mĩrĩngĩti-inĩ nĩ nyoka nene mũno, ĩkauma ĩkaingĩra nyũmba-inĩ hau, ĩkaingĩra gatagatĩ ka three fry na mbaũ, ĩkaingĩra hau. Rĩu nĩguo ndĩmwĩraga atĩrĩ, kana agĩcine nyũmba rĩu Ona acina harĩa gũthiĩ no ĩgũka. Ona acine nyũmba rĩ. Noguo nĩguo tũkwĩra andũ. Rĩu nĩguo ngwĩra Tarĩu andũ. no ĩkore maũndũ macio mburoti ĩrĩa ũikaraga makoragwo kuo. Wĩcirie atĩ wathama nĩguo mategũkuma thutha. There is a lady, na nĩ njũĩ nĩ mũcambĩki witũ mũno nawe na nginya ngurubu ĩrĩa itũ nawe akoragwo Nyĩrĩ. Ona angĩgeria kũhama nyũmba, ona angĩgeria kuma nyũmba ĩno athiĩ nyũmba ĩrĩa, the things happen the same. Akĩrĩ o ta mũndũ ũrandibairĩrwo kanitha-inĩ na tondũ ona cases icio maroka magakũndibairĩra kanitha-inĩ. They defile in the church. Rĩu koguo na niĩ ndĩa ngĩka ngĩhunjia Sunday cigana ũna thiru rĩ, ngĩona mũtumia areka ũũ, no no ndĩreka rĩu nĩ agĩire kĩrĩa ngĩrigwo nĩ kĩũyũ areka. Rĩu okire kũnjĩra atĩrĩrĩ, cikũnjanganagia ndĩ harĩa thutha ngoma na nĩ okay, ndinakiuga gũtuĩka wĩ mũkũrũ atĩ nĩ ũkũatakwo na nĩ wagĩtengera na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo gwa takataka, tondũ ngoma itirĩ rũkobe. Okay, nguga atĩa? Nĩguo. Itirĩ rũkobe na nĩ ciendaga gũgũconorithia, na nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya ngoma ciaragia ta ũrĩa Ngai aragia, audible voice through dream and the vision, na kĩndũ gĩtagwo the presence. Ũkaigua nĩ kũrĩ presence ya demons na kũrĩ ũndũ ũngĩhota. Ta rĩu mwarĩ wa ithe witũ maranjĩria atĩrĩrĩ, "Pasa, huku kwangu kuna nuka hii." E kũndũ gwĩtagwo UK. Ndamwĩra ũguo, ara ndamwĩra atĩrĩrĩ, no igua mũnungo ũcio, there is a witchcraft taking place, tondũ nĩ wagĩrĩire kũigua mũnungo menye territory ĩrĩa waingĩra, waingĩra ya ngoma ya, kana waingĩra, okay, ngoma he ya majini, ya ngoma ũmaraya. He handũ ũngĩingĩra ũigua territory nĩ ya ũmaraya kana witchcraft. Ona mũndũ ũthiĩte kwa divine ũkĩmenyaga ũkĩmũhera kĩgongona-inĩ, he harubu akoragwo akĩruta thĩinĩ wake. Na nĩkĩo njĩraga andũ, na kũrĩ andũ me haha ũigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, "Pastor, niĩ nĩ ndĩthambaga, nĩ ndĩhakaga maguta mothe, nĩ ndĩhakaga maraci mothe, no nĩ ndaikĩirio mũnungo, nĩ ndaikĩirio." This is a communication of the devil. No rĩu ũmũthĩ tũrenda kwamba kũingĩra nĩgetha ũmenye ti andũ othe wagĩrĩire kwĩhoka. Barothi, ti andũ othe marathaga Ngai amatũmĩte. Ti andũ othe, na mũndũ ndakanathe. Na ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ ndaririe. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo evil spirit, nĩ kũrĩ holy spirit, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo family spirit. Na andũ aingĩ kĩrĩa mekaga rĩ, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, gwĩ three levels. Mũndũ ahonoka okaga thĩ ya mbere. Thĩ ya kerĩ ĩikagwo nĩ Queen of Asia, the Queen of Heaven. Ndiĩ kana ũrĩa waikinya ũkaigua korino itũ naguo tũmendete akiuga atĩrĩrĩ, raini q kata raini kata raini kata ya ĩyo. Nĩ kũrĩ raini cia kĩroho, no ciothe inyitagĩrwo the second heaven. Na the second heaven ĩikaragwo nĩ the Queen of Heaven. Na Queen of Heaven endete tũmĩgate, maraci, njohi na kĩ kĩngĩ endete, nĩ ciarĩtio. Na nĩkĩo wonaga andũ magĩita njohi thĩ na makauga atĩ nĩ marĩria ngai cia tene, tondũ rĩu the Queen of Heaven no wĩkagwo ũguo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, Jeremiah 7 kũruta 18 na Jeremiah 42 na 45, nĩ gũtaragĩria ũhoro wa mũtumia ũcio endete njohi na tũmĩgate. Koguo hĩndĩ ya gũikarĩra cabaci ti hĩndĩ ya mbia, ti atĩ hĩndĩ andũ mambia gũikarĩra cabaci. Hĩndĩ ĩno cabaci ciambĩrĩirie gũikarĩrwo tene mũno nĩ mũtumia ũyũ. Akwanja Biblia ĩramwĩta mũmaraya ũrĩa mwega, tondũ wĩra wake nĩ kũgavanize. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 6 from verse 10, Biblia ĩrauga mbara ĩrĩa tũrũaga ti ya mwĩrĩ na thakame, no tũrũaga na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mahinya ma kũrĩa igũrũ. Koguo kũrĩ andũ maremirwo nĩ gũtũrĩkania igũrũ rĩa kerĩ, makĩnyitĩrwo igũrũ rĩa kerĩ, na nginya ũmũthĩ nĩ marathaga na magakũrathĩra na maũndũ ũkona nĩ mega. Agakũrathĩra agakwĩra, "Niliona ukiwa na jacket ya pink na kwanyu, kwanyu nĩ harĩa Nyandarũa." Mũrogi ũrĩa ũrarĩ gwitũ kanitha-inĩ rĩ, ũrĩa wahonokire rĩ, na ndiĩ kũrĩa ũrĩire rĩ, tũmwethete mũno, anjĩrie atĩ, "Pastor Ngeruiya, kĩrĩa ũtũhotagĩra nĩ kĩndũ kĩmwe tu. You are very committed to the work of God." Rĩu mwĩrĩ waku ũrĩa ũrutithagia rĩ, ũkoragwo na presence ya Ngai throughout. No kwĩna mĩrango mĩingĩ tũngĩhingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũngĩona, lakini nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ-inĩ ũcio wothe rĩ, na menye mũndũ ũcio arakwĩra ũguo. Kwĩ hĩndĩ twamũhoire akĩmburindi mũno, akĩnjia nĩ nyoka. Nĩ akoragwo na nyoka na gũkũ thutha aingĩrĩire njĩra ya kĩoro. Rĩu nĩwe ĩrutaga wĩra ũcio, na akĩnjia nĩgetha aikare, yani ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩatha ona ũngĩtĩkĩra kũmũtungatĩra. Akĩnjia wakinya kwanyu rĩ, we kwanyu na ũmenye mũgĩthi koguo ti wa gwitũ, ndingĩ umĩte Nyandarua, no nĩ aranjĩra atĩrĩ, wakinya kwanyu taũni rĩ, ũhetũka ũgakora kĩbaũ kĩ barabara, ũgaikũrũka na bara ĩyo harĩa itingĩ cia thitima igũthirĩra rĩ, ũkaingĩra na cypress ĩyo, ũgakora ngĩti na he nyũmba njake haha, na he nyũmba njake haha, na haha nja hena kĩrigũ. Na ũguo nĩguo gwitũ kũhana. Rĩu ta angĩhenia ehumbe gĩthii kana ehumbe ngaũni ya white rĩ, na nyite mũthĩgi rĩ, ngũkiuga nĩ mũnabii wa Ngai? Mũndũ ũrona nginya gwitũ mũciĩ, mũndũ wa njeria nginya gwitũ mũciĩ, na njĩra kwanyu kũhana ũũ, na njĩra mũtungatĩri tũkũgeretie na njĩra yothe. Akanjia, "Pasa, kũrĩa waikaraga rĩ, ĩgũterigicĩirio na thitima na kwĩna watchman, ĩndũ akoraga mai ma ngui ma mũndũ, ngui ĩngĩrĩa ĩkome." Barothi ndakoraga nona ngari ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa gĩcagi nĩ Archbishop Harrison. And God bless you so much, Archbishop Harrison, tondũ ahũrĩire thimũ akĩnjũria nĩkĩ mũrorania na arogi ũguo noguo anjũrire. Ngĩmwĩra nĩ ngũka, akĩnjia ũthiĩ ũke. Ngĩkua leaders ciothe a kanitha twathiĩ rĩ, ndakoraga ngari ĩna matone ma thakame na kĩrũndo, ngui cingĩrĩa igũkoma nĩ ta gacuku, na nĩ magwitũ kũrigicĩirio na ngĩti. Rĩu ndĩracokire kũmenya after mĩaka 3 nĩguo ũyũ arokire kũhonoka gwitũ, aranjia ũguo nĩ niĩ ndekaga ũguo. Ngamũri waingĩraga atĩa o gũka ũikarĩire gĩtarũrũ, ũkagwa kũu, ũkarĩkia, ũgacoka ũkombũka. Ngamũria, na rĩu rĩ, mũkoragwo na power atĩa? Anjia gĩcoka kĩu kĩa white mehakaga gũkũ rĩ, nĩkĩo kĩmateithagia gũkorwo wĩ in spirit, na kĩrutagwo ciĩga cia thiri. Wanaigua andũ nĩ marutirwo nĩ ciĩga cia thiri, nyondo, kĩ, whatever. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ arahota kuona kũrĩa rĩ, ngoma nĩ cionaga, and the devil is a spirit. Andũ mamenye ndũrĩ watũngana na ngoma kuma rĩrĩa waciarirwo. Ngoma aingatwo matu-inĩ, agũire gũkũ thĩ na quarter third ya matu-inĩ. Agwa na quarter third ya matu-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ atunyirwo, nao araika acio magĩtuĩka demons. That's why you cannot face the demons physically. Wonaga manifestation of the demons, na demons nĩ cionaga, na demons nĩ ciaragia. Ona hĩndĩ ũrona igĩkwa deliverance, ũkaigua andũ magĩciũria, wokire kĩ? Niĩ ndiĩkaga mĩtugo ĩyo, tũtirĩ na biacara na ndaimono igũ gĩkũhenia hau. Waiguire Apostle Kimani auga atĩa hĩndĩ ĩyo? Ũreciria nĩ kũrĩa gũkũ gwitũ he mũthuri ngenda ũrehe gũkũ gwitũ, gũkũ studio, nĩ ũmũĩ, etagwo Maina Mũini, nĩ mũini mũkorino. No akwĩra ũrĩa ngoma ciekire. Tũthiĩ tũkũhoe harĩa rũriĩ. Nĩ mũini, nĩ mũkorino, no ũinĩte rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, ndeĩraga nĩ tũnini. Yeah? Tũgĩthiĩ gũkoma ngoma harĩa rũriĩ, no menya ngoma ũrĩa ciaugire, cioire guoko ikiuga nĩ kwao gũkũ kũhehu ũũ. Naigua nĩ kwao onawe twauma haha ũratũkora gwaku. Agĩkinya ciana cia itarota twĩ crusade gwitũ, ahũrirwo thimũ atongoretie kĩgoco, akĩrwo mũtumia waku nĩ akua. Na nĩkĩo njĩraga ti andũ othe mena grace ya gũkemera ngoma. Okorwo nĩ ũĩ ndũĩ gũkemera ngoma, please tiga kũhenia andũ atĩ nilionyeshwa, niliota iroto ingĩ. We mi message ya ndoto ndaigua kwamba kũmĩhinga, tondũ andũ mehereire Ngai, makeyũrĩra thauti ya Ngai, nake ngoma akamaiya maiyo ngoma. Tamba tũthomere rĩrĩ, barũthi, thĩinĩ wa Ayubu 4 kũruta mweri wa 12, wone ũrĩa Ngai ngoma aiyĩte kanitha wa Kristo. Na nĩkĩo ũrona, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire, barũthi, wĩtĩkĩre tũthũkore mũhunjia ũcio nawe. Tũtiramũhũra mbara, tũrenda kũmũtarĩria, tũmwĩre atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, ũhoro wa iroto ici rĩ, okay, nginya ng'ombe nĩ irotaga, na ngoma angĩenda kũroga mũtũrĩre waku. Tũthomere thĩinĩ wa Ayubu 4 kũruta mweri wa 12, nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote gũkũrana thauti ya Ngai na ya ngoma, tondũ kũrĩ andũ matũraga ũkombo-inĩ. Tarĩu mũndũ ũmwe wa US aranjĩria atĩrĩrĩ, atereirwo nĩ ndungata ĩmwe ĩ gũkũ Kenya, nĩ aronirio nyoka ithano cithikĩtwo, irarega gũkua nĩkĩ okorwo nĩ gũthikwo ithikĩtwo? Ĩ tondũ ciagĩrĩirwo gũkua ingĩthikwo. Nĩ nyoka ĩrĩkũ ĩngĩhuhĩria kũu tĩri-inĩ? Ona ĩrĩa ĩthikaga na mũthanga ĩthikaga ĩgatigia maniũrũ. Rĩu rĩ, nĩwerwo atĩ kwĩ nyoka ciarĩte ngĩti-inĩ nginya harĩa mũciĩ-inĩ. Nĩguo nĩ kwĩ kũmwe tũthiaga tũgahoya na nyoka ikauma nyũmba. Ti kũmwe twanaga ona haha handũ hetagwo haha Kikuyu kwa mũndũ, na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria, etagwo Kamau. Kamau okĩraga agakora mai maihũrĩte kũu nja, no ũcio nĩ roho wa majini. Ona kũrĩa twarĩ haha Mũrang'a Kangĩma, mũirĩtu okĩraga rũcinĩ agakora mai irũndo makĩria ya 30, nginya ngui itingĩrĩa. Mũciĩ ũcio wothe ũihũrĩtwo kũnunga. It is a defilement. Tũthomere, mũndũ wa Ngai. Ayubu cigana? Ayubu 4 kũrutia mwari wa 12. Ayubu nĩ Job na Gĩthũngũ. Job chapter 4 from verse 12. Nĩ kũrĩ kohoro karanginyĩrĩire na hitho. Nĩ kohoro. Na katina mũkinya ũguo hadharani, karamũkinyĩrĩire na hitho. Namo matũ makwa marakaigua gakĩhehanwo. Ũtukũ, sorry, ũtukũ ngĩcũrania ũhoro wa cioneki cia kũmakania, ũtukũ rĩrĩa andũ makoragwo marĩ toro mũnene, ngĩnyitwo nĩ guoya na kũinaina. Hĩndĩ andũ me toro-inĩ mũritũ, ngĩnyitwo nĩ guoya na kũinaina. Tũthiĩ na mbere. Namo mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha. Mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa wothe magĩthingitha. O hĩndĩ oro ĩyo roho ũrahĩtũkĩra o ũthiũ-inĩ wakwa. Hĩndĩ ĩyo roho ũrahĩtũka mbere-inĩ ya ũthiũ wakwa. Nacio njuĩrĩ cia mwĩrĩ wakwa irambarara. Nacio njuĩrĩ cia mwĩrĩ wakwa irambarara. Roho ũcio ũrarũgama. Roho ũcio ũrarũgama. No ndinahota kũmenya ũrĩa ũratariĩ. Na ndinamenya roho ũcio ũratariĩ. Mbere yakwa hararũgama mũhianĩre wa kĩndũ. Mbere ya Ayubu kũrarũgama mũhianĩre wa kĩndũ ne kĩroto-inĩ. Ndĩracoka ndĩraigua gũkĩario na mĩheehũ, gũkĩũrio atĩrĩrĩ. Araigua gũkehanwo, koguo nĩ ngoma iraranĩria. Irerana atĩ Mũndũ wa gũkua rĩ, ahota gũtuĩka mũthingu? Barũthi, tũthomere na Gĩthwaĩri, tũcokere that scripture na Kiswahili. Ndĩrenda andũ aya Ngai mahote gũkũrana kuma ũmũthĩ, na nĩgetha mũndũ wa Ngai ũhote gũkorwo na discerning spirit ya kũ discern the voice of God and the voice of the devil, tondũ andũ aingĩ twĩ ũkombo-inĩ, na ũmũthĩ nĩ twauma ũkombo-inĩ na guoya ũrĩa twendeirio. Bũrũthi no mĩa twendeirio guoya nginya thaa ici ũiguaga nyenje ya kũhutia kũgũrũ, ũgetana ũtukũ kana mabati makondoka nĩ heho. Yeah. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uwaangukiapo wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama Hiyo kimya, pepo ikasimama ikanyamaza kipi? Nisiweze kutambua sura zake. Inajificha usitambue sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Nyamezisha hapo. Ya Gĩthwaĩri yatwĩra atĩrĩrĩ, nikaona pepo. Koguo Jobu e thĩinĩ wa kĩroho rĩ, kĩambĩrĩria ngoma nĩ ageretie. Tũngĩcoka chapter 1 rĩ, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ngoma akĩgeria kũingĩra nginya thĩinĩ wa mũtumia wa Ayubu, akĩmwĩra nĩ ruma Ngai. Nĩ ta ka inspiration karĩa keragwo atĩrĩrĩ, gwĩ kũmwe kwahũrirwo bomb blast, mũthuri arĩ kĩoro, arĩ kĩoro rĩ, gũkĩhũrwo bomb blast, akĩinũka mũtumia, agĩkora mũtumia na kĩeha na maithori na ciana. Ngai ngĩmwĩra thengio mũno, Ngai, Ngai nĩ akũhonokia. Akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ andũ aya nĩ makuire rĩ, rĩu atĩa? Akĩmera acio nĩ makũrĩhwo mbeca njega, nĩ makũrĩhwo milioni 40 twendia hau ũguo. Mũtumia akĩmũrora na tha, akĩmũria, na rĩu we rĩ, makĩgũthwo na bomu makũ nyuma kĩoro? Akĩrora ta wĩra waku wa gũthiathia kĩoro no watũima milioni twendia ũguo ithuĩ na ciana. So Ayubu, ngoma ageria kũgeria Ayubu magerio mothe rĩ, akĩona mũndũ ũyũ nĩ arũgamĩte wega, akĩona mũndũ ũyũ nĩ atirĩtie mehia mothe, akĩmenya haha rĩu kĩrĩa ngũka, it is with a voice. Na Biblia yuga hĩndĩ ĩyo arĩ kĩroto-inĩ, na haha nĩho ndauga baruthi ndĩ na thĩna na iroto, and I normally interpret dreams. Na no ririkane archbishop akĩhoera kũ interpret the dreams, akĩnjia grace ya Ngai ya gũtaũraga iroto. Na rĩma niĩ ũngĩrota kĩroto gĩothe ũnjĩre, ona ingĩigua mũndũ aria kĩroto na kĩathomwo haha, nĩ menyaga kĩroto kĩu gĩa karas. Ngwĩciria naigua ngĩhunjia ũhoro wa karas nginya gwitũ kanitha-inĩ tene, kĩndũ mĩaka almost 10 years back, tondũ hĩndĩ ya bishop ahoire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, okay, nĩ ndetigagĩra mũno. Okire auma Israeli, akĩnjĩra atĩrĩ, niambiwa na Mungu nikuje nikuwekelee mikono na Mungu amekufanya bishop wa mataifa. Kĩndũ kĩa mbere gĩa kerĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũhe roho wa gũkũrana na gũtaũkwo nĩ iroto na gũtaũraga iroto thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. And from there Ngai akĩhe that thing atĩ ona ingĩrota na this color, ona ũngĩnjĩra ũrotire na kĩna na kĩna na kĩna, na nĩkĩo ũraigua ndirĩ na thĩna na mũhunjia ũcio ũrera andũ nyenje nĩ new season. Barũthi ũngĩreherwo nyenje atĩ ikorwo ci new season, Ngai wa kĩgongona, na iguo cithithi ikĩũmbũkaga nyũmba. Ona inyuĩ andũ a Ngai, mũndũ arote na nyenje, wĩrwo nĩ mũndũ nĩ new season, na ũgeretie gũciũra ndawa ikarega. Kaĩ kwa mũcirika witũ wa kanitha rĩ, twathi twahoya nyenje, kwarĩ mũthenya wa Tuesday, ngĩthi rũcinĩ ndahoya, ngĩũka rancha, wokire nacio na kamũkebe ga toast. Ici nĩ ngũngũni na ici nĩ nyenje, ciakuire nĩkĩ angĩkorwo nĩ new season? Ndathire kũrĩa Milimani Kitengera, hĩndĩ ĩno kwarĩ na kĩrĩa, hĩndĩ ĩyo kweragwo nginya ngari cia Kayole ndũngĩikara thĩ na cia Gĩthũrai-inĩ ngũngũni. No ririkane that season na rĩarĩ ihũra rĩa Ngai. Mathaa ciathire ku? Hakuna ma ciathire ta corona. O ũrĩa corona ya vanishire ũguo noguo ngũngũni ciathire. Ciatanga andũ. Ciatanga andũ nginya mũhunjia ona arahunjia ũkona thwariga yaumĩra haha, no mĩa kana tuktuk kana gatukutuku kaumĩraga haha. Tũtiĩrĩ twathi kũhoera mũtumia harĩa Milimani rĩ, mũtumia cianjĩrire, "Pastor, usikae chini." Tũgĩthi kũhoya, ciatambaga rũthingo-inĩ, na akĩnjia, "Mimi nakaa huku na my daughter, bwana yangu yuko US, lakini sisi hatuendangi. Mimi naendaga studio, lakini hizi kuguni sijui zimetoka wapi." And after prayer cigethi. Ucoke wĩra mũndũ biũ biũ atĩ nyenje, nyenje nĩ new season. Ah, ah, baruthi hapana, ni ndio ndigwĩtĩkĩra andũ mahenio ũngĩ tũkĩonaga. Ĩĩ, no kerwo tome sacrifice ya new season. Mũndũ wa Ngai, nyenje ciatuĩka nĩ new season, no tũme sacrifice ya new season tondũ taraigua thauti ya ngoma. Na ndirĩ na ũru, ndiaigua mũhunjia ũcio na ngoma ũmũnyite ũrĩa ndĩramini, no nyende kũmũteithia, ndĩmwĩre kara, haha kara ĩno ya grey yugaga ũũ, blue yugaga royalty. Gũtirĩ kara ũngĩkora kĩgongona-inĩ ya black na red. Irio icio ũkoraga thĩinĩ wa diviner na ũkoraga thĩinĩ wa magongona ma kwa ngoma. Wonaga mũganga ekĩra hĩa na ekĩra maũndũ mothe, akarũma kanyamũ haha, agekĩra gĩthii kĩa red na gĩtambaya kĩa red na black. No thiĩ ũcirore nginya Ngai agĩathana thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy ũhoro wa nguo na colours, nginya akĩra Musa mũndũ wothe ũrĩthiaga kĩgongona-inĩ ndagekĩre nguo of many colours. And I thank because of Archbishop Harrison ametufundisha mpaka kara za madhabahu. Ona ũngĩona ũrĩa andũ maugaga atĩ ndotire na marigũ, ndotire anga ndĩna nguo cia pink, anga nĩ ngũkua nĩ ũhiki. Aa, menya ũgwĩkaga ũhiki na nguo irĩkũ. So mũndũ ũgwĩtwo Job, ngoma akĩmũgeria, akĩona mũndũ ũyũ nĩ arũgamĩte na Ngai, akĩmũmenya ngũmwarecera the season of the dreams. And that's why many Christian wamepotea, matirenda gospel yama, matirenda ũthingu, matirenda rapture. Ah, hakuna Mkristo anataka rapture. Hakuna Mkristo anataka righteousness and holiness. Gũtirĩ mũhunjia ũrenda righteousness and holiness. Ithuĩ arĩa tũrenda kũhunjia iroto, tũrenda kũhunjia ũhoro wa mĩgambo na maũndũ marĩa mangĩ, and the true gospel ĩkehera. Sunday ndahunjĩirie andũ a gwitũ kanitha ya kwamba danger in the Church of Christ, ũgwati thĩinĩ wa kanitha wa Kristo, na ndĩramera atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga agagũkirĩra, na nĩguo Ngai akirĩire Kenya, nĩguo Ngai akirĩire ahunjia, nĩguo Ngai akirĩire aini, nĩguo Ngai akirĩire andũ othe. We are in dispensation of mercy. No jaji no atheke nawe igoti-inĩ, jaji no mũnjoku nake, no rĩrĩa akagũithia mũtĩ ũguo waigua gathimũ kagũthwo, ruo nĩ rweha. There is no forgiveness. Na ihinda rĩrĩ tũrĩ, it is a dispensation of grace and mercy. Maintain the grace of God that God have given unto you. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, message ĩno, I told the member of the church and I was crying when God gave me this message. Message ĩno, tondũ nderia Ngai no ndigũthi kũmĩaria, nake akĩnjĩra ciugo ici, warega kũmĩaria nĩ tuoranwo nawe, na ndikwenda kũranwo na Ngai. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Job ngoma akĩmenya no amũcereire through dream, na nĩkĩo kanitha wa Ngai ũrĩire iroto-inĩ, tondũ ngoma amaresteire thĩinĩ wa iroto, aramadivairwo thĩinĩ wa iroto. Kũrotaga na spiritual husband, kũrotaga ũkĩrĩa ũtukũ, kũrotaga ũgĩteng'eria ũtukũ, kũrotaga ũgĩkoma na mamu wanyu, kũrotaga na arĩa makuire tene. Na ũmenye wambi kũrota na arĩa makuire tene, mendaga wambie kwamũkĩra maũndũ marĩa marĩ namo, mendaga uinherit. And I think Apostle Kimani alirudia hiyo jambo juzi, akasema watu wale ambao wanaotanga na watu ambao walikufa zamani, andũ arĩa mendaga muadopt their spirit. And I thank God ile warfare alituongoza ya kujitenganisha na watu ambao walikufa kitambo, tondũ kwa andũ a Ngai no mamenye the schemes of the enemy. Biblia inauga thĩinĩ wa Ephesians chapter 6 from verse 10, "Finally, brethren, be strong in the Lord," na mwĩkĩre indo cia Ngai cia mbara, nĩgetha mũhote gwĩtiria njemo cia mũcukani. No nĩguo ũgwati wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũyũ nĩguo ũgwati wĩ kanitha-inĩ. Kaita nĩ andũ matarotaga barũthi tene, andũ nĩ marotaga. Ĩĩ. Na nĩ kĩ thaa icio kwarega kũhunjia ũhoro wa kũrota, gũkahunjia ũhoro wa matu-inĩ nĩkĩ? Ndikana nĩronire ndungata ĩyo ya Ngai na ndirĩ na ũru nayo. Ndikoneke ta njerekeirie kaũndũ kamwe, no service ng'ima nginya TikTok nginya kĩ, kwanja he andũ arerire atĩ andũ ũngĩrota na njogu Ngai nĩ aragwĩkĩra hinya. No wakwĩria Ngai aragwĩrehera, no ũngĩrota na njogu yaragia ũhoro wa distraction, mwanangĩko. Ũngĩrota na maĩ matheru. So aa mũndũ wĩtwo Job, Job agĩkorwo arũgamĩte na Ngai thutha wa maruo, thutha wa mathĩna mothe, ngoma agĩetha side B ya kũmũnina. Barũthi ĩgwethagĩra haha yaga ĩgagwethera na iheo, aremwo nĩ gũkũnina na irio, tondũ nĩ wagĩtigire kũrĩaga hoteli, akamenya rĩu now is a gift. Aremwo nĩ gift, akamenya rĩu ngũka ũhoere. There is a lady came in our church on Tuesday, yesterday. Is it yesterday? No, Thursday last week. Unajua vile alikuwa ame akora CCTV ni kwa makira wabici, na nĩ thank you nĩ kũnjia njĩkĩra wa CCTV wabici. No menya ũrĩa anjĩrire, atĩ ecirĩtie gũka anyite ahĩmbĩrio ũguo amumunye, agĩkora CCTV harĩ. And that's why niĩ nguikagĩra TV harĩa, onawe wĩrorere ũgĩka maũndũ mothe ũreka harĩ. Na nĩkĩo ũronire ira ndera andũ thĩinĩ wa TikTok, I never meet. Ũngĩronire andũ othe maranjirie arubuka na hotel, we meet, we meet the Safari Park, we meet Utalii Hotel. Ndĩramerire I never meet people with the people in the hotel. And barothi nĩ moire ndingĩmĩti na andũ hoteli unless we have other barothi or the member of the our church. No barothi ndingĩrwo atĩ haha nĩ Grace tũtũngane harĩa hoteli, ũtũkore na Grace hoteli kwanja gakona-inĩ. Nĩ mĩploti irĩkũ tũrendanĩria kona-inĩ? No ti niĩ, ti Na macangaruia. Gũtirĩ deliverance ingĩkĩra. Na gũtirĩ deliverance na mũkauga thitima ĩhorio. Ndĩ na thĩna wa maitho hora hora, na ndiauga mũndũ ũcio ũronire TV-inĩ tondũ nĩguo arakiugire. Arakinyire handũ hoteli-inĩ arauga ĩhorio. Rĩu rĩ, guoko kũrakorirwo, ndiĩ guoko kũrakorirwo haha elbow-inĩ, ona haha elbow-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩa ũrathire rĩ, ararora guoko harĩa arakorire guoko, arakĩrigwo haiya. Bwana apesiwa sana. Na so Ngai ararĩrĩra kanitha wake, tondũ kanitha wa Ngai nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa nduma, na kanitha wa Ngai nĩ ũingĩrĩte ruo-inĩ. Nĩ andũ aigana matete kĩrĩa irathimo? Nĩ andũ aigana matete riri wao? Nĩ andũ aigana matete thauti ya Ngai? Nĩ andũ aigana matete indo ciao? Nĩ andũ aigana mahoithĩtio ngoma na mĩhianano nĩ tondũ nĩ marotire kĩroto makĩinterpretirwo? Job we nĩ amenyire this is a devil. No mũthĩ ndĩrenda gũkũrekereria roho wa gũkũrana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ewa. Kaba Ngai akũhe hinya wa gũtaũra kĩroto gũkĩra gũtaũrĩrwo, tondũ ũgũkora waing'a handũ na waing'a-rĩ, harĩa hothe hena original note, there is a counterfeit note. Kũrĩa hunjia mahetwo ũhoro wa interpretation of the dream, hau hena original rĩ, hena kĩ? Counterfeit. Hena counterfeit. There is a counterfeit. Na haha nĩho Elijah, mũndũ wĩtwo Job, aramenya ũyũ ti Ngai ũranjarĩria. Kwanja watu thomera Gĩthwaili, anasema, "Niliona pepo imesimama mbele yangu, ikaficha sura yake nisiitambue." That way ũrakora atĩrĩrĩ, ũrarota na andũ makuire tene, ũrarota na andũ anyu, ũrarota na your former boyfriend and mwatiganire ona mũtirĩ rũrĩra. No mũndũ ũgĩtagwo Job akĩmenya this is not God who is speaking about this. Na wĩra wa ngoma ite frustration, discouragement, gũtirĩ kĩndũ agakuoni. Waruta sacrifice, Ngai nĩ arega. Kaĩ Ngai agũraga mandathi kana akarĩha thitima? Ĩĩ, reke twarie ma, tondũ nĩ sacrifice watwara kanitha-inĩ ũũ rĩ, Ngai nĩ thitima ararĩha kana nĩ gũkombora akomborete nyũmba? Kanitha nĩ tũramenya nĩ pastor ũkomborete. Ũrenda kũnjia kanitha ĩrĩa agĩtengera nĩ ya Ngai kana ti pastor Ngaruiya wĩtĩkĩrĩtio eke atĩa? Koguo mwandehera ngarĩha, ingĩkwĩra atĩ Ngai nĩ arega mbeca iria ũkũrutaga as a sacrifice? No wanengerirwo ratiri nĩ Ngai agĩtunya roho mũtheru, tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai roho mũtheru nĩ atigire wĩra. Barothi nĩoya ratiri ya roho mũtheru ya gũthimaga gĩcunjĩ, ya gũthimaga matukũ, ya gũkwĩra atĩ kĩrĩa. Ah, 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 hapana, hapana. Kanitha wa Ngai, Mwathani akumio, tondũ kĩrĩa twatigĩirwo nĩ roho mũtheru, na nĩwe ratiri, nĩwe conviction, nĩyo thamiri ũiguaga agĩkwĩra tiga kwĩhia, tiga kwagana, tiga gũthi kwa nabia maheni. Barothi ũngĩmenya the foreign angel nĩ ya no ũmake mũno, tondũ he nguo ũtangĩgekĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No korwo na tande yakwĩra thiĩ ũrore. Ona ile meeting tulikuwa nao, archbishop alituambia nguo cia marangi ciumara from the foreign angel. Na foreign angel, they are demons arĩa mateirwo matu-inĩ. Na ndinauga acio mekĩraga nguo cia marangi, ona wĩna marangi maingĩ, ona ni ndĩna marangi, ndĩna blue, ndĩna blue ĩno ĩngĩ, nĩkĩ kĩngĩ, ndĩna black haha, ndĩna golden haha, ndĩna black haha, nĩkĩ kĩngĩ, ndĩna ngacibĩ ya blue. Maya ti marangi. Bwana apokee sifa sana. Amen. Ndiamenya no nginya we wĩ hakuhĩ kuma kanitha ũhũre raundi na ũcoke, na wathiĩ ũhũre raundi ũkũngora ngĩra andũ ciugo ici, telling them atĩ ngoma akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ ndarĩkia gũkũrana, mũndũ ũyũ nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ mũndũ ũyũ ndangĩtirika Ngai. Na so the voice of the devil came through the dream. How many children they aborted through the dreams? How many vision zimekuwa aborted through the dream? How many destinies, how many families, how many future, how many goals ziliharibiwa in a dream? Tondũ warotire nĩ kũrĩ andũ matũmanagĩra iroto. Wakati ũyũ mwingine tuliongea, kũrĩ andũ matũmanagĩra mũrimũ, agakũhoera haha, mwarĩkani nake, after one week ũkanyitwo nĩ iru, agakwĩra sacrifice ĩngĩ warutĩte ya karema hitiga guoko rĩu rute ĩno ĩngĩ. And here, my brother and my sister, Ni vizuri ku understand the voice of God. It is good to understand the voice of God upon your life, because what require upon our life ya kwamba ni kuwa na sauti ya Bwana, tondu kiria andu meheria irio ni thauti ya Ngai. Baruthi kanitha thia ici nginya andu aria tuheaga nafasi ya kuratha kanitha-ini, ĩndi akorire twathire haha Roysambu na ndikuga nĩha anabii makĩhĩtana kũhunjia, ũyũ akiuga mũnacuiria sauti yangu, mũragirĩrĩria sauti yakwa, agĩkĩheo chance akiuga nĩ Ngai wanyu, nĩ ngũmũruma, nĩ ngũmũruma, nĩ mũndakarĩtie, nĩ mũndũ agĩtwĩta nyamũ ĩno ya magũrũ mana. Ũcio nĩ Ngai waririe ti nĩ ngũmũruma, nĩ Ngai wanyu, nĩ ngũmũruma ngui ici. I thank God because of Pastor Simon alisimama kiuga Ngai ndangĩta andũ ngui cio, nĩ ngoma cia kũingĩra rĩu kanitha ũkĩhana ũrĩa warĩ wa karabũi wa canga. Ndiugaga nĩ woĩ kanitha wa karabũi wa canga ũrĩa ugaga andũ ũngĩrema ngundi na ũreme ngwanjũ. Na tulikuwa tunangojea Roho Mtakatifu, na nĩkĩo njĩra njikaragia nginya nabii gwitũ kanitha-inĩ ngamwĩra angĩkorwo ndũrĩ na thauti ya Ngai, please don't dare to give a prophecy that is not coming from God. Barothi tũkinyĩte handũ andũ mararora season. Ũreciria ũnabii ũrĩa tũkũrekererio ihinda rĩrĩ ũhana atĩa wa kwamba mũgũnda wa mbarĩ ya Kenyatta na maandamano na Azimio na kũrĩa kũngĩ? We must give Ĩĩ the nĩ promise. mũingĩ. Unabii utatolewa maregete kũruta last year nĩkĩ? Tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ rĩ, Ngai akĩarĩria Ezekiel akĩmwĩra kaĩ kũrathwo kwa Jesu kwarathirwo rĩ mĩaka magana maigana na andũ a Ngai ona anabii a gwitũ kanitha-inĩ ndakwĩra gwitũ nĩ tũhũthagĩra the word of prophecy, kũrĩa arĩa ithe witũ maihũrĩtio na word of prophecy. No nĩ wega kũmenya mũrambo ũyũ rĩ kana nĩ nyitĩirwo the second heaven, na second heaven utaona mambo yote, utaonyeshwa kila kitu, ũkuonyeshwo nginya barothi ena nderu atigĩte haha, ũkuonio barothi ena tũmaitho tũu arandĩka Facebook-inĩ. Bwana apokee sifa sana. Na wĩ thĩinĩ wa ũkua wĩ thĩinĩ wa roho, tondũ roho ũyũ ndũngĩhota gũgũkũrana, ndũngĩhiũha kũũmenya, ndũngĩhiũha kũũkũrana na ihenya. Ũkuona ta roho wa Ngai na wambaga gũgũtica. Ndiũ kana nĩ ũrona kwa mũrogi kana kwa mũganga, ũkoraga itambaya cia rendi na cia buraki na hĩa, arabu akagũthithania ingĩ bu agũthithania ũguo rĩ, ũkaigua guoya, na tondũ guoya nĩ iherithia kuma kwĩ ngoma, ũkahingũra mũrango. Angĩkorwo wanathi handũ ũgakĩrio kando, mũndũ wa Ngai, na ti iria cia Katholeki, ndirauga icio cia Katholeki, no ndauga angĩkorwo wanathi huduma kana gũtungatĩrwo ũgĩakĩrio kando na ũkĩhumbĩrwo na gĩtambaya kĩa rendi, mũndũ wa Ngai, warĩ kwa Waing'a, warĩ kwa Waing'a, ũrĩkuwa kwa Waing'a ndani. Bwana asiwe sana. Na hau no ũkoraga ihoto na ũma na cioneki cia andũ ikuagĩrwo hau. Biblia inasema in the book of Isaiah nĩ moĩ gũthoma njata makana they know how to manipulate the weather, magathoma njata yaku magagũcenjanĩria. Koguo andũ nĩ matige kũria kiugo gĩkĩ kĩa njata kiumaga kũ. It is a book of Isaiah, and the Bible says no astrology ĩndũ na astrology ĩndũ arikana producer no nginya agere kamũira okete studio rĩ, no nginya agere harĩa supermarket na harĩa hendagio ngathĩti barabara, ahumbũrie harĩa kwa Star, tondũ aciarĩirwo December rĩ, Scorpion kana Libra kana cietagwo ndũ warĩ mũmuramura wa ngathĩti. No kona andũ mauga atĩrĩ ũrĩa mona nĩguo ũyũ ti Ngai, no ũyũ nĩ akuonia nĩguo, but it is an astrology. Astrology mahũthagĩra roho. No nĩ tũhana ta tũgwĩtĩkia nyamũ icio tũnũ wacirora okorwo nĩ Oh, cilikuwa zinaongea the truth, ati ti ati ciaragia kĩrĩa the astrology, and this astrology mahotaga kũrora njata ya mũndũ, tondũ mũndũ wothe aringaine na njata iria ci matu-inĩ, na Biblia yugaga maroraga matu-inĩ magathoma njata yaku, they manipulate the weather. Rĩu nĩkĩo ũkoraga andũ Nairobi ũkaigua makwĩra na kwenu kuna ndomo, na nona message ĩrĩa yaumĩte atĩrĩ ũrĩa ũkorogete na ũcio wa hau kĩanda baruthi ta rĩu gũkũ ũngĩrwo nĩ ũrĩa ũkorogete rĩ, haha nĩ kĩanda, ũũ nĩ kĩanda, waikara haha nĩ kĩanda, rĩu ũkũmenana na nĩ imbato. To ũgĩthamire. Ndĩ mũhunjia ingĩingĩrwo nĩ roho ũyũ na nĩ ngũkuonia harĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts na waitu wengi wanjua, nĩ ngũkwĩra kwanyu baruthi nĩ ume haha upite Thika Road, ukifika pale karibu Kangema Kangari ũingĩre na mwena wa left, he kĩrigũ ndĩrona hau, ndiĩ kana nĩ kĩrigũ kana nĩ kĩhĩndu, na ũikũrũke kamũikũrũko nona ngĩti ĩrauga one two rũga kwanyu, kũu nĩkuo umĩte. Na Ngai anjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ nyingĩ, gods are many gods, kwĩ mũndũ ũrakĩrĩ anjũria atĩrĩ, nĩkĩ pastor uga atĩrĩ in the name of our Lord Jesus Christ through the Holy Spirit of the living God? Mtu aliniuliza hivyo kutoka US. Na nĩ ndakwĩra atĩ nĩ andũ aigana macioneki ciao ithiĩte, nĩ andũ aigana macerithĩirio ihiko ciao, nĩ andũ aigana maninĩirio ihiko ciao, nĩ andũ aigana matereirwo destiny ciao, nĩ andũ aigana matereirwo rũciũ rwao nĩ kwaga gũkũrana thauti ya Ngai. Ũmũthĩ ndakũhoera the spirit of discerning spirit that ũkũrane maroho kuma ũmũthĩ, ũkũrane. Petero akĩtwĩra ciugo ici atĩ ndona mũraika wa ũtheri wa nduma ehananĩtie na mũraika wa ũtheri. Nĩ Petero augire ũguo, augire ndona mũraika wa nduma ehanania na mũraika wa ũtheri. Faruthi, it is very hard for you to divine mũraika wa nduma ehananĩtie na mũraika wa ũtheri, and he will bring a good news, he will bring a message to you and you accept that message. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Act, nĩkĩ gĩatũmire Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ? Tondũ andũ no rwĩmbo mainaga, andũ no rwĩmbo mainaga. Paulo na Sila mahunjagia handũ he mũirĩtu warĩ na roho wa kũragũra, ũrĩa twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na tũkiuga andũ othe mathiaga kwa diviner, they defile their own body, mathahagia mĩĩrĩ yao, nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Leviticus. Mũndũ wothe wanathi kwa diviner, you defiled your body. Na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa Numbers 23:23, "No sorcery, no divination in the house of Jacob." Gũtirĩ ũragũri na gũtirĩ ũgo thĩinĩ wa nyũmba yake ya Jakubu. That's what the Bible says. Na Biblia yugaga mũndũ ũgwĩtwo Baraki agĩetha Balaam in the book of Numbers chapter 11, Biblia yugaga Baraki agĩetha Balaam nĩgetha akarathĩre arume ciana cia Isiraeli. Na nĩ ndĩra andũ a Ngai, nĩ kũrĩ andũ maraherithĩka tondũ matwarirwo kwĩ Balaam. Baraki nĩ amenyire Balaam ena ndungata ya Ngai ndoĩ gũkũrana, bata no agĩe kaũndũ, bata no agĩe gĩcunjĩ arekererie kasi. Na nĩkĩo Ngai augire thĩinĩ wa Numbers, akiuga, "No sorcery, no divination in the house of Jacob." And that is the things, maundu yamebadilika kabisa. Maundu marĩa tuonaga Nigeria movie, they are in the Kenya, because Kenya we know how to imitate. Kenya ũkona mũndũ auga ndiũ kana ona nginya kũndũ tũhũraga mũbira kanitha-inĩ, ndionio mũhunjia ũngĩ arauga fire, ageka o wothe makagwa, ageka o ũguo ko akamagucia othe makagwa thutha wake. Oh, ĩ ndĩronire, ndĩrakonire Facebook. Nakonire. Ĩ, Facebook shots ke hau aikia rũheni. Agaikia lightning, and this lightning, nigetha ũgĩe na lightning no nginya ũkome. Na andũ nĩ Na mohĩgĩte tondũ ndĩrathomire comments na comments icio irarĩ so negative. So negative, yeah. The time has god for has come Ngai enlighten kanitha wake. Kanitha nĩ ihinda rĩa kũhingũrwo maitho. Ndũrabatara rũheni, ũrabatara Ngai. Ndũrabatara rũheni, ndũrabatara gũthĩnja ngũkũ. Baruthi, ngũkũ ĩrokĩra ha na mũgatiga ngũkũ kũu. Ngũkũ nĩ ũrĩe, nĩ ũthĩnje ũrĩe. Teka atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, okorwo kwanyu mũtihikaga, ta thiĩ ũthĩnje ngũkũ icio ĩ, ũrĩe ũhũne, ũrĩe ngima, ũnyue maĩ, ũcoke ũke ngũhoere. Full stop. Tondũ baruthi, ti kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ oke na ngũkũ aite. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Job rĩ, agĩkũrana ũyũ nĩ ngoma. Kĩrĩa andũ a Ngai, Biblia yuga in the book of Hosea yuga atĩ, "My people perish because of lack of knowledge." Knowledge. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. No ndituagĩra andũ nĩ kũhũmio nĩ mathĩna, nĩ kũhũmio nĩ ruo, nĩ wĩragwo nowe ũtahikaga kwanyu, nĩ ũrarora family yanyu. Kĩrĩa wagĩrĩire kũndiru nĩ mĩthingi. Ndwagĩrĩire gũthiĩ gũthĩnja ngũkũ kana mbũri kana gwĩtio ngũkũ kana gwĩtio magongona macio. Na ndiauga kũruta igongona nĩ ũru, no menya kana ũrarutĩra ngoma kana ũrarutĩra mũndũ. To kũruta. No ũrute ote. Rĩu rĩ, ũtakĩmenya kũrĩa ũrahanda kana ũrahanda kĩrĩa angĩkorwo ũraruta sacrifice, mũndũ agathiĩ kũnyua wa mũnyota rĩ. Nĩ kũrikana tatararĩkia kũnyua cuba ya mũico ĩ, ũkarota na kĩrĩa. Nĩ kũrikana bishop ndahostĩte ndĩ kũrĩa rĩndio-inĩ wa harĩa hetagwo Kĩnoo, wa woragia mũrĩrĩ kĩibata rĩ, mũrutange teithia thiĩ akanyue. Athi nganyue. Imagine, Ngai. And another story niliona atĩ mũndũ ũngĩ agĩũka akĩũria mũndũ wa Ngai, kaĩ nĩkĩ gĩatũmire wagĩre ũguo Nairobi? Akĩmwĩra, ũka ibada, just come in a service. Agĩthiĩ akiuga, haha he mũndũ ũrenda kũnjũraga gũkũ kanitha ĩno, na ti ũngĩ nĩ ũyũ. Ah? Rutai sacrifice nigetha hinya ũyũ ũthire. Akĩmwĩra, nyita ĩno mirioni ĩmwe, ũguo nĩguo tũtongaga gũkũ Nairobi, just go home. It is a true story, Karoli. That I know, you know that story, tondũ nginya andũ acio amwe no hahostaga Kĩgoco FM. No erĩ okire akĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩkĩ gĩatũmire ũtonge ũũ? Akĩmwĩra, we just come Sunday. We tulia na usiongee. Nguo nĩ kĩ gĩtũkinyĩtie? Ndungata ya Jehova nga we. Ndĩraigua kwĩna mũgambo wa Ngai gũkũ. Ndĩraigua kwĩna mũgambo wa Ngai. Kwĩ mũndũ ũrenda kũnjũraga gũkũ. Kwĩ mũndũ ũgũrĩte kĩndũ fulani. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩu nĩkĩo njugĩte kũragwo nakĩo. Yeah, nĩkĩo ndĩrenda kũragwo nakĩo. Ĩkai search guo. Ĩkai. Torai. Ĩ ne gũkũ. Ne gũkũ. Ndeithĩke kairia gaka. Agĩkorwo na nyama ĩrĩa. Agĩkorwo na nyama ĩrĩa. Rĩu barũthi nĩoĩ. Arĩa ngũgua. Agĩkorwo na nyama ĩrĩa. Rehe. Na andũ makĩrĩra kũu mũno ndungata ya Ngai irenda kũragwo. Nĩ makĩruta sacrifice nyingĩ mũno. Kĩrwo nyita maya maku thiĩ ũkebange. Ũguo nĩguo gũkũ tũikaraga. Mũndũ wa Ngai. Na nĩo ndagũthaitha. May God help you to have the spirit of discernment nigetha ũkũrane na thauti ya Ngai. Job roho ũyũ wakire kũmũ frustrate mũndũ wothe ũngĩgakũrutĩra ũnabii wa frustration na wa gũgũtisha atĩ waga kũruta gĩcunjĩ thaa ici ndĩrona mũtwe waku ũgĩthi, ndĩrona gĩkuũ kwanyu nyũmba, ndĩrona mamu wanyu akĩũragwo, ndĩrona we mwanake ũrĩa mwĩna ndũgũ nake are wewe mwĩre please please wachana na my man arĩ ho mũkĩendana, mwĩre please leave my life alone, I need to hear from God. No nĩ ũrĩa ndahunjĩirie andũ gwitũ Sunday na Thursday na Tuesday, ndĩamwĩrire atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, e mũirĩtu wĩtagwo Melody wa gwitũ kanitha-inĩ, nĩ arenda mũthuri atinde akĩhoya tũmũhoeire, acoke ũrio nĩ mwanake, acoke amwĩre atĩ ndathi gũtuĩria Ngai kana nĩwe. Ta tũrĩ ũkamũria ũrenda tũthiĩ kwĩ mũciari rĩ, twende kwa pastor sai umeni unanyenda ĩ twambate haha wabici ya pastor ĩ igũrũ. No, wacheni kutumiwa mambo mengine and start the voice of God. Biblia inauga chunguza kila unabii. Angĩkorwo Biblia inauga chunguza kila unabii, so my brother, my sister, unafaa kuchunguza kila unabii unaambiwa. Na nĩkĩ baruthi iroto itwaranaga na gĩcunjĩ ũũ? Na tina ũru iroto itwaranaga na gĩcunjĩ ũguo atĩ Mũtiagaga ũguo. Atĩ pastor ndotire ĩ ngĩongwo ĩ na mũndũ ũcio akwendaga kũnjũraga aka oh mazeria nĩ ndona unaona your ex want to kill you amba ũtũme sacrifice nĩ kũrũgamia gĩkuũ kĩu yarũgamia kũ gĩkuũ. Akũrĩ kwenda gũkua. Ĩyo okorwo nĩ kũrũgamia Kĩu nĩ gĩkuũ direct. No. Biblia iuga you shall live to decree the goodness of the Lord. Final. You shall live to decree the goodness of the Lord. In the book of Matthew, rauga atĩrĩrĩ, in the book of Job 22:28, you shall decree a thing, and that thing shall come to pass. Koguo angĩkorwo nĩ arenda kũnjũraga ndarũgamia gĩkuũ na mũhunjia Ngai akũrathime mũno, ndarathimwo nĩ ngũkũrehera sadaka. I want. Not you ũnjĩtie sacrifice. Ũrũgamie gĩkuũ. Na ndirĩ na thĩna na sacrifice. By the way, nĩ tũkũruta sacrifice after the service. No ũnyite ũrĩa ndakiuga. No ndĩroria atĩrĩ barũthi ya kwamba ũnabii na sacrifice na kĩroto na sacrifice cirokanĩra haha here between. Give the sacrifice because you want, not because I demand from you. Give the sacrifice because you want to give the sacrifice and you know the revelation of giving the sacrifice, but I'm not to demand from you. Tĩngwĩra waga kũruta sacrifice ĩyo nĩ ũgũkua, reke ũkue. Niĩ no gũkwĩra reke ngue. Tondũ Biblia yugĩte we shall decree, live to decree the goodness of the Lord. It is good to give the sacrifice, but it's not fair for the man of God or any prophetess or prophet to demand sacrifice. Baruthi njũke ũhoere mũthuri na nyone wĩra ũnjĩre Ngai ũgandute sacrifice ya ngiri 20. He mũndũ watwandĩkĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ erirwo arute sacrifice ya kĩ ngiri 54 na magana mana ma 44 na ciringi inya. Agĩcoka agĩtio ingĩ ciarĩ 3 7 3 3 3 3 3500 7000 9000 12 ibuatĩ ũguo nginya 20 nĩ ũndũ wa Bwana asifiwe sana. Understand the voice of God. Kũũrana thauti ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Job akĩmenya hii ni sauti ya shetani. Ya frustration, discouragement, ya kukufunja moyo, ya kukuonyesha. Na nĩkĩo ngoma wambi kũreherwo iroto, ngoma ndaga kũhingũra mũrango wa gwake umĩre ota koro yake. Na mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra kũrega ũmũthĩ, nĩ ndarega kumĩra ota koro ya ngoma rĩngĩ. Baruthi nĩ wega kũina ta Beti Bayo ũrĩa ugire niĩ shaitani ndũgwĩka experiment nani rĩngĩ. Nĩ wega kwĩra ngoma nĩ ndarega ngoma ndũgwĩka experiment na mũtũrĩre wakwa. Warota kĩroto ũkĩra, Ngai akoragwo akũhete ability ya gwĩtĩkania na kĩroto kĩu na kũrega. Wĩna power ĩyo ona ũtahũrĩire thimũ. Nĩwanyita barothi? Ta njĩra atĩrĩ, ũrote nĩ gwĩtwo wĩtagwo nĩ ngoma, ũcoke one nĩ gũkua ũrakua na ndũranyita Reverend Keva, ndũranyita barothi, ndũranyita arĩa angĩ au njere mangĩkũhoera. Tigwo gĩkuo gũgĩkua. Ndwambe ũkĩrĩ na hinya na wathani mwana witũ, ndũkĩrĩ na hinya na wathani thĩinĩ wa Kristo Hau Jesu. nĩ ũkũbatara gũsisitiza. Yeah. Wĩna hinya na wathani wa kuga no to ungodliness. Njĩraga kanitha gwitũ mwana ngĩthorara kwanyu ploti ũndehere, ingĩamba gũkũgucia matũ, because I have trained you to become a servant of God. Oere ploti ĩyo, oere mũndũ nocio arabu ndehera. And I thank God kũrĩ andũ ndehagĩrwo makanjia pastor wanyu ararĩ gwitũ na aratũhoera, ngamenya ũcio nĩ aca. Yeah, rera ciana igũkĩre, rera ciana ithiĩ igũrũ rĩaku, rera ciana ciĩke wega gũgũkĩra, rera ciana igimare gũgũkĩra. You are not Oliver and Omega. Marĩtwa maya magwĩtanaga dadi na papa gũkũ rĩ, nĩ mathũkĩtie andũ mĩtwe makorĩra thauti ya Ngai. Dad. Papa rĩu rĩ, nĩwetwo papa. Niĩ njugaga mwana wakwa wa kĩroho ndikarera ciana cia kĩroho na njĩra ĩngĩ ndanona andũ makĩrera. I will never become, ndirĩ hĩndĩ ngatuĩka Jesse. Jesse Daudi araitĩrĩrio maguta handũ amũrekereria aka establish akamũcokia gĩthaka. Nĩ ahunjia igana a kĩroho ciana ciao cianambarario mona nĩ irahunjia wega nĩ ira ta rĩu ũka ũkanjĩra atĩrĩrĩ, njiuga andũ gĩtengera nginya ahunjia gĩtengera. Ah, pastor, nikuje nikuta umewaka moto the Wednesday. Ngamenya nyuma kwa barothi, my son is there doing what I supposed to do. Ĩ bethe ndũngĩ ona ndihotaga kũmakũrana. Sakaya angĩtongoria, Paulo atongorie ahunjia othe. Rĩu hena mũyuthi kamũyuthi kanini nginya we. Secretary. Nginya secretary. Rĩu nĩ wega ciana igakũnyua no getĩkĩra reke ciĩke ũrĩa igwĩka igimare. Tiga ũiru, tiga ũiru mũndũ wa Ngai. Ndũngĩtuĩka Oliver na Omega atĩ wakua kanitha nĩ wora. Nĩ ndaiguire wakua nĩ wora. Ĩguo maraugire. Nĩguo maraugire. Rĩu we mũhunjia wathira kanitha nĩ wathira. Ta rĩu ndigathiĩ kũhunjia America, ndigathiĩ kũhunjia Europe nĩ ũndũ wa kanitha wa gĩtengera. No, there is my sons there me kũu Lanchawa. Kwanja rĩu ũrĩa tekinoronjĩ ĩthiĩte nginya kũhana rĩ, makahunjagia service ya mbere ũkahunjia ya kerĩ wĩ mũrĩmo. Ndĩ mũrĩmo. Na ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe. Na ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩna thĩinĩ wa TV ya Barothi wa Thayũ. By the way, nĩtũrabanga gũka America na Barothi wa Thayũ tũhingũre studio kũu. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kenya is not our limit. And Africa, we are crossing boundaries and barriers in Jesus name. Mũndũ wa Ngai, waigua thauti ya Ngai, Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, utasikia sauti yangu ikikwambia enda north, enda south. Ti thauti ya ngoma. Nĩ ũkaigua thauti ya Ngai ĩgĩkwĩra tiga kũgera hau, tiga gwĩka ũũ. Koguo wagĩrĩire gũkĩra rũcinĩ warota ũkauga Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ ndarega relationship ya muoyo ya arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Hii ndoto sio yangu, hii magonjwa sio yangu, hii maroho, alafu baadaye nikute nikuombee. Kamũiria ũnyitĩte na thimũ tondũ kũrĩ iroto irenda kũhoerwo na andũ manyite ũrĩa ndĩramini nĩ magĩrĩire kũhoerwo, no nĩ wega ndigagũthiritani na kĩroto. The work of the devil, Job alielewa the devil has come to frustrate me, to discourage me. Noguo nĩguo ngoma ĩkaga. Ngoma akoragwo na ciana inya cia mahatha barothi. Ya mbere amĩtaga frustration. Lazima ngoma akũ frustrate na njĩra ciothe. Hĩndĩ ciothe angĩona nĩ ũraingĩra destiny yaku, hĩndĩ ciothe angĩona nĩ ũrahika kana nĩ kĩ, aga gũkũ frustrate physical, aga gũkũ frustrate spiritual, akũnyitĩra spiritual ũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Arĩkia frustration yũkaga kĩndũ gĩtagwo discouragement. Watuĩka frustrated ũkona mĩaka nĩ ĩthire, ũkona mahinda nĩ mathire, ũkona gũtirĩ ũndũ wĩteithagia. Arĩa angĩ nĩ makĩte Kenya, arĩa angĩ nĩ mekire ũũ, arĩa angĩ nĩ mathire haha, arĩa angĩ nĩ makinyire gũkũ. Mwarĩ wa ithe witũ, don't allow the spirit of frustration to come upon your life. Ũmũthĩ no wage, rũciũ kwagĩrĩre. Koguo ndũkareke thĩna wa ũmũthĩ ũtũme ũrume rũciũ. Ndũkareke ruo rwa ũmũthĩ rũtũme wĩyũrage nĩ ũndũ wa rũciũ. Ndũkatũme gũtigwo gwaku ũmũthĩ kũruge kũraga gwa kũhika gwaku rũciũ. And I'm not okay, barothi. Ndĩoririe andũ gwitũ kanitha atĩrĩ Sunday. No marĩ na ngoma agĩtharũkia rũbaru rwa mũthuri waku. Ĩ tondũ atumia marakiuga atĩ no rũbaru rwakwa rwatharũkirio thubu. Ndeoririe andũ kanitha gwitũ, nũ wagũrĩire ngoma thaburia? Tondũ ngoma ndakĩrĩ na mbeca, you know, ngoma ndarĩ mbia. No korwo nĩ kũiyaiyire, noiyire kĩrũrĩ. Kenjĩtĩkanĩra barothi ndeire kĩrũrĩ, but you need to claim back kĩrĩa gĩ gĩaku. Ngai arerire Daudi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms, First Samuel chapter 30 from verse 1. Daudi agĩcoka agĩkora atumia nĩ makuirwo na ciana na kila kĩndũ, na itũra nĩ rĩothe nĩ rĩakĩtio mwaki. Andũ makĩoya mahiga mahũre mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi akĩrega gwĩtĩkĩria the spirit of frustration and discouragement. Oire ebodi, ebodi, akĩũria Ngai, gwakinya haha rĩ, ũkwenda njĩke atĩ? Ngai akĩmwĩra, "Pursue your enemy, overtake them and recover whatever was taken away from you." Ngai nĩguo amwĩrie, "Pursue your enemy." Na akinya he kamũndũ kakuĩrĩire oro hau Besoari. Akinya Besoari nĩho Ngai amwarĩirie, akĩmwĩra, "Indo ciaku ciĩrie ĩno." Ngai ndakũreka ũthirĩre Besoari. Ngai ndangĩreka. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thauti ya Ngai. Eheria thauti ya ngoma, eheria mũgambo wa ngoma, etige gũthikĩrĩria ngoma agĩkũ frustrate. Tofautisha thauti ya Ngai, ya ngoma na Ngai. Geria, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, gũtofautisha thauti ya Ngai na ya ngoma. Baruthi, reke ngwĩre, reke ndĩmere tu, I have been with you. Na Biblia yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Act na Joel rĩa Amos, nyakati za mwisho nĩngaitĩrĩria andũ akwa roho wakwa. Athuri nĩ mageka atĩa? Nĩ makarotaga iroto. Karatha iroto. Airĩtu nĩ makaratha, na anake a mĩaka ĩyo na monie cioneki, nao cio ndungata ciakwa nĩ ikaratha. Ngai augire athu Athuri. Bũrũthi ũrotaga kĩroto na tũgagĩkirũrwo ũguo, gĩaikaranga gĩkaumĩra. Ĩ ũrotaga kĩroto, twakinya Marindi ũguo twakora indo citiarĩ. Ndege ũrĩa wonire nĩyo Jumbo Jet, no yakinya kũrĩa thĩ yenda kũgũithio mĩbango yothe. And this man, my brother, never allow the devil to frustrate you. Ona ũngĩrota na incubus and succubus, ũkĩra wĩre ngoma, mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru, no ũyũ mwĩrĩ ndũkũwona rĩngĩ, no mwĩrĩ ũyũ warĩrie, tondũ kwĩna hinya na wathani. Akĩngwĩre, Pastor Ngeru yendetaga Ngai baba, ũkamwĩta guka. Ben Hinn ndetaga Ngai baba kana TD Jakes baba, ngamwĩta uncle. He is still our dad. The authority, kĩrĩa kĩrabatara no kũigua thauti ya Ngai, is to obey the voice of God. Na haha nĩho ndakwĩra andũ aingĩ maninĩirwo through the dreams, tondũ ngoma nĩ amenyire nĩ andũ aya rĩ. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwetĩkirie rĩ, nĩ ndamũneanire kũrĩ mo. Ũguo nĩguo Ngai augire. Mũkĩrega kũnjĩtĩkia, na ni maũndũ marĩa mwetĩkirie ngĩmũneana kũrĩ mo. And that Producer nĩ gũtwethera tũkĩrĩkia rwĩmbo rwa mũtungatĩri Maseken rwaragia ũhoro wa mũgambo. I think ona Liz Guchu nĩ arĩtie ũhoro wa mũgambo. Yeah, no rĩu ũmũthĩ twĩkĩre rwa Maseken, mũtungatĩri Maseken. Producer nĩ gũtũcarĩria tũkĩrĩkia. Actually ona tũgĩ shift. Yeah, tũgĩ shift the other one, atĩ tũmenye kĩrĩa mũndũ wa Ngai ũrabatara. Baruthi koti mũgambo wa Ngai waiguire ũngĩrĩ kĩgoco nginya ũmũthĩ ũyũ ũkĩinĩkĩrĩria. Niĩ kwanja ngianĩte na mĩgambo. Nĩwanyita? Tondũ Ngai aragia ngoiga ũcio nĩ ngoma. Mungu anakunenea. Baruthi, tiga wĩra, ũkoria atĩrĩrĩ, indo ciakwa nĩ ciaiywo, kĩrĩa ũyũ ndĩ situation nditũ. Tiga toguo, wathi college wathoma, wathi university wathoma, wĩra ũrĩa wathomera wona, kũrĩ mũndũ wĩ mĩaka 10 nĩ athomeire wĩra ũcio, ndarĩ ona wĩra. Ngai acoke akwĩre ũtige. Ngai acoke akwĩre ũtige. Yani Ngai agakwarĩria maũndũ gũkĩra andũ mabicanaga na Ngai. Na ndikwenda kũingĩra hau tondũ nĩ ngũtema andũ a US na mahota kũnjũkĩrĩra. Mũndũ wa Ngai, he maũndũ tũrabatara gũkũrana. No kũnyona ũnyonaga, baruthi, ũngĩmenya maũndũ makwa no kũnjũrĩra marĩa Ngai angereirie ũguo. He handũ Ngai angĩtwara uge, "This is not the voice of God." Baruthi, gũtiga wĩra Kĩgoco FM no uge ti Ngai. Warora nĩho ũrarĩra mũtu, ndũĩ kũrĩa wathi kwambia, ndũĩ kũrĩa werekera. Rora mũndũ ũrĩa twĩtaga Maina wa Maryland, gũtiga wĩra wa kwendia ngari, agũthe gĩthaka ta mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega. Na ndiraugire Ume ũtheri-inĩ ũthiĩ gĩthaka. Ume ũtheri-inĩ ũingĩre gĩthaka-inĩ. Ona mũtumia wake, Ngai amũteithia, hana mũtumia wa ũrĩa. Nake unaona kũu umire ũtheri-inĩ, athiaga gĩthaka kĩu agatua akarehe ũtheri. Akarehe ũtheri. Njuga mũtumia wake hana wa ũrĩa wa Jona, tondũ Jona rĩ, kũka kwĩra mũtumia wake aikarie nda ya thamaki 3 days rĩ, ũratarĩ mũtumia atĩ tĩrĩkĩ ũtanainũka thikũ 3 ndarĩ nda ya thamaki. Akabũri Jona wĩra mũtwe mwega, tondũ menye Jona atahĩkwo ndacokire gwake, athire Nineve. Koguo rĩ, nĩaikarie matukũ maingĩ, ũraregaga kũnjoera thimũ nĩkĩ? Ndarĩ nda ya thamaki. Baruthi, he makinya ma Ngai ũngĩtua ũguo waigua thauti ya Ngai, andũ othe makũmene, andũ othe makũnyarare, but wĩ face-inĩ ya Ngai. He hĩndĩ ndaingĩria gĩtengera ũguo, Ngai akĩamba kũnjikarĩra na njĩra nditũ mũno, ngĩona thĩna itarĩ ndona. Niĩ gĩtengera ndĩte mĩkoro, gĩtengera ndarĩte ndarĩire, gĩtengera ndahunjagia na nguo thiru, gĩtengera gĩkĩ ũrona haha, gĩtengera ti rĩmwe ndanahingĩrwo nyũmba. It's not one day. No arathima andũ maihũrĩte kanitha ũguo, makona ti rĩmwe ndanagĩrwo nĩ CID kanitha-inĩ, ngauga Ngai nĩanyongerera ashirika. Na rĩ ũgathiĩ Kasarani police station, nginya ndathiĩ Kasarani police station, ndakinya hau OCS Ospidi akanjũria, Ngai, pastor no ũrerwo atĩ ũrarĩ kĩna. Akamera, akamoria, "Nyinyi hamjui kile mwena." Akanjamba kũngũrĩra ranji na akanjĩra, "Pastor, nyita ngiri ici igĩrĩ ũcoke nĩ sadaka ndaruta." And that person right now, he is my friend. Ũgakira ũguo, ũgethwo nĩ andũ magakũhe thumu. Akĩrĩ gĩtengera ndaheirwo thumu, ndũthi Kitengera medical ũmorie fairo yakwa. Mathima ũguo tondũ ndamia ndetirwo nĩ andũ atatũ, "Oh pastor, kuja tu, kuja tu, kuja tu." Ngĩmera aca, ndĩ fasting. Ngĩthikĩrĩria thauti ya andũ, ngĩrũma iciko cigana na twĩra Pastor Paul na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ hau, no ndiaumire haha nginya haha ngĩti-inĩ, ngĩambi gũthithina na gũthiũrũrũka. Ngĩcoka kanitha-inĩ na ngĩhunjia, ngĩigua nĩ ngũkua. Ngĩthiĩ Kitengela medical, mathi mathima, makĩrora no makĩnjũria atĩrĩrĩ, "No mũhĩtanĩtie wiki ĩno nĩ kũrĩte?" Ngĩmori nĩkĩ, makĩnjĩra, "Hey, you are food poison and you supposed to be admitted." Ashirika acio marĩa Kingdom Seekers na Ikuru arĩa mathondekaga kũu, na Ngai amarathime. Ngĩmera angĩkorwo nĩ thumu hetwo, njohorai. Makĩnjĩra no nginya ũnine drip icio na ũmenye nĩ ĩthiũrũkĩte mwĩrĩ wothe. Ngĩmera kethi kanitha-inĩ, ngakuĩra kanitha-inĩ. And I went to the church kũu, no kũu gĩtengera ndanaumagĩrio nĩ athuri a kanitha, ndengeretio nĩ andũ na ngari. Ndakinya nyũmba, mũndũ ũmwe wa Ngai akahũrĩra thimũ thaa 10 cia ũtukũ, no ndĩrarie nake nĩ Pastor Ngaruiya. "Are you sure?" "Ĩĩ." "Are you sure?" "Ĩĩ." "Are you sure?" Twarĩ na andũ angĩ hau. Akĩnjũria, ngĩmũria nĩkĩ no Arigwo nĩ nĩkĩ wĩ muoyo. Ĩĩ, nĩ komisi. Nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ nĩ wathire wega, ũramicwo nĩ athuri ũtukũ." Andũ hakuhĩ manjĩra ndĩ kĩama gĩkĩ kĩenja njuĩrĩ ũyũ mũtwe. Ngũmarĩirie ũru Facebook ũmũthĩ. We. Ĩĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ngĩũria ũcio atĩrĩrĩ, "Ah, nĩkĩ ũkwendaga?" Akĩnjĩra, "Are you sure?" "Ĩ, no gũkũmisi ndakũmisi." Na acio twarĩ nao hamwe akĩnjĩra atĩ, "Ĩ nĩ wathire wega pastor, ũramicwo nginya nĩ arũme thaa 10 cia rũcinĩ." Ona ingĩkũnengera thimũ yake thaa ici, mũhũrĩre ũmũrie pastor erirwo atĩa thaa 10 cia rũcinĩ. Na mũndũ ũrĩa wanjĩrie ũguo is a man of God, is a man of God. So nĩ wega kũigua thauti ya Ngai. What you need nĩ thauti ya Ngai. Na bũrũthi kĩrĩa twateire nĩ thauti ya Ngai, tũkĩaga thauti ya ngoma. Thauti ya Ngai ĩkwĩraga, "I'll make a way where there be no way." No we wakira ũguo kauga hapana, nake ngoma agakwĩra it is impossible. There is a many men of God and the women of God, they are suffering, mararĩra na magacaya, makagĩra ruo-inĩ na kĩeha-inĩ nĩ gũte mũgambo wa Ngai. Ta tũthomere kiugo gĩkĩ tũrĩki nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Job chapter 33 from verse 14. Job chapter 33. From verse 14. Kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩka andũ mauge ndũrĩ na mũtwe mwega. Rora, tũgĩthamĩra hau taũni thĩinĩ, ndathamĩire hau taũni-inĩ na ciringi ithathatũ. Ciringi ciarĩ ciringi 60. Ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Gĩtengera kwa Kingdom Seekers, ndaingĩrire na Gĩtengera na ciringi 150. Tũkĩgirio kũingĩria indo thĩinĩ wa nyũmba na baba ĩndũ igua baba agĩkũhe story icio. Mwene nyũmba augire tũige indo hau nja, twakomire thĩ aregete na Iragosa wa Iragosa. I wish kama that brother muoyo ũmũthĩ. Iragosa wa Iragosa nĩoĩ the whole story about Ũyũ wĩrĩga gũkua. Ũyũ wĩrĩga gũkua. Twaikara plot ĩmwe. Niĩ ndaingĩra gĩtengera ũguo, na Ngai arathime Obedi mũkũrinũ na Ezekieli ũrĩa mũkũrinũ, nĩo manjetheire nyũmba ĩyo. No twaingĩra ũguo rĩ, mwene nyũmba akĩnjĩra ndũrĩ na mbeca cia kũigana. Twerirwo twatigire indo imwe nyũmba, tũkĩingĩria mattress. Ndirĩ ona ndururu, ndirĩ ona ciringi. Na Ngai arathime Reverend Naomi, mũtumia wa Apostle John Kimani William. Anjĩrire, "Thikĩrĩria Ngai, ndũkahũrĩre mũndũ ona ũmwe thimũ akũhe ũteithio. Listen unto God." Na nĩ ndikara ngĩambi gwaka kanitha ũcio, mũtumia ũmwe ahatũkaga na mahiga ma gwaka akĩnjũria nĩkĩ mũraka. Ngĩmwĩra nĩ kanitha. Akĩuga rori yake ĩrũgame hau ĩgĩita mahiga. What you need, my brother, is the voice of God. And today ndĩrenda kũrekereria grace ya discerning spirit, that you may have the discerning spirit to discern the voice of God upon your life. Na nĩo ndakwĩra, okorwo nĩwe mũthuri wĩtagwo Maina wa Maryland, ũngĩaugire nĩ kũgũrũka agĩtiga kwendia ngari. Angĩciria korwo nĩoririe andũ a baba kana baba wao, angĩaugire ambe athiĩ atwarwo thibitarĩ na etherwo psychiatrist, arorwo kana ena mũtwe mwega gũtiga kwendia ngari ũingĩre gĩthaka-inĩ na gũtirĩ mũndũ mwĩraikanĩire nawe ena mĩgũnda ũgũthiĩ kũgũra. Tiga kwendia mĩgũnda tondũ nĩwona maina wa marĩrandi akĩendia kũgũra. Tiga kwambia studio ũgũcihingũra tũgakuona wĩna ĩno, rũciũ tũkona nĩ wacenjia rĩtwa, tũkona ĩno ĩngĩ, ũgacoka mĩtambo-inĩ, rĩu tũkauga ũyũ nĩ athũkire mũtwe, because you don't have the voice of God. We kĩrĩa waiguire nĩ thauti ya Ngai. And I remember to S3 Garden what you told me hĩndĩ ĩyo tweheranaga thimũ gakagwa, twanyitaga ũũ, barũthi anyitĩte kwanja, wanyitaga na moko, ona ndwarĩ na stand, ona ndwendaga kuonekana ũnyitĩte ũndiũ nĩ wakwa, nĩ Rucia wakwarĩirie, to Rucia kana Rusi. Lucy. Ndiũĩ kana nĩ Rucia wakwarĩirie gakĩgwa wagethaga gũkũ rungu. But God, you maintain the voice of God, and now we have the Baruthi TV. Brethren, beside here, ũria Baruthi nĩ monabii maigana anarutĩrwo, arehagĩrwo nginya keki studio, nginya tũtingĩhunjia wega Kĩgoco FM nĩ ũrĩa keki ĩrehirwo nĩ njata njata. Bwana pokea sifa sana. But all those things nĩ gũte kĩoneki gĩaku, nĩ gũte thauti ya Ngai. Job chapter 33 from verse 14, tũthomere tũhinge igongona rĩa mũthenya wa mũthĩ. Nĩ gũkorwo Mũrungu nĩ aragia rĩmwe na njĩra ĩmwe, na rĩngĩ akaria na njĩra ĩngĩ. Koguo Ngai nĩ aragia na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũtuĩka mũndũ no age gũkũrana. Mũndũ akaga gũtũra. Ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo, barũthi, nĩ rĩrĩa Ngai akwarĩria, rĩrĩa Ngai akwĩra wĩke ũndũ. Ta rĩu ngĩambia wĩra wa children home rĩ, nĩ gwaka twakaga kanitha, ngĩthi fasting kũhoya Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndĩna ciringi 20,000 ndaheo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ngĩra Ngai, na hĩndĩ ĩyo pastor kuria njĩkĩra mathabu ma 1.9 nĩcio iraka kanitha, na ndĩna 20,000. Ngĩthiĩ kũhoya Ngai ndĩ fasting, Ngai akĩnjĩra, "Mbeca ici cioe ũtware Utawara." Ndoire mbeca icio ngĩtwara Utawara ha ĩ na kũu Utawara twĩ gũkũ na haha. Ngĩthiĩ nginya harĩa Ngai andongoria, ngĩkora pastor akĩte kanitha ĩgakinya nuthu, ndĩ na mabati. Ngĩgeithia shirika ake, "Bwana asifiwe sana." Makĩnjia amen. Ngĩmũri pastor eko, akĩnjia pastor ona kangimandi. Ngĩkora Sakayo agĩtengera hau ũrĩa ũthiaga kũmwĩra ndĩretaga kuona pastor cio cai. Ndaingĩra, pastor ndamũgeithia, "Bwana asifiwe." Anjĩria, "Eh, amen." Ngĩmwĩra, "Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, ameniokoa, amen. Leo sionangi watu na ndĩnyitĩte 20,000 ũũ." Na hau nĩho Ngai anjĩkĩrĩire mũtego. Nĩ egũcioya ona atekuona andũ. Rĩu tiga ũguo, ngĩmwĩra niĩ ndũmĩtwo kuma Gĩtengera, njĩtagwo Pastor Ngaruiya, Ngai anjĩra ndehe 20,000 ya okeire akĩgũtha rũhĩ. Reke ngwĩre, ngiuma kanitha hĩ iria ndahetwo, oh my brother, Ngai nĩ agĩta andũ acio angĩ hau akĩmera, "I told you I'm a servant of God." Tumbiarĩte acirika, rũciũ Ngai agagũtũhe 20,000, mũmenye nditungataga Ngai wa ma. Na ni Ngai anengera 20 20,000, ndanengerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ etagwo Janet. Ndoka nacio ndacireha tumbe Ngai anjigĩte. Ndakinya Gĩtengera, Ngai akĩnjĩra, "Oya mũrigo wa children home, tiga gwaka kanitha." Ngai anjĩra ũguo, ngĩrigwo ngwambia nako. Nĩguo ndambia kũheana irio, nĩguo ndambia gũ supply children home, gũthiĩ na gũkũ Nyanyuki, gũthiĩ kwa Njora na gũkũ kĩrĩa Ndaragwa, gũthiĩ na gũkũ Bagaria, gũthiĩ na Ikuru hĩndĩ ĩyo kwaihũrĩte maĩ. Ngiuma ngathiĩ na Nyuki, ngauma ngathiĩ Kamba-inĩ, ngathiĩ Meru, ngĩthiĩ Marirare, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ũrorete Kapenguria, gũtwara irio cia children home na gũteithania na na Pastor Kuria no aheaga ngari yake, ndiarĩ ngari. But ũrĩa kanitha yakĩkire, yakĩkirwo, yakirwo nĩ mũrĩu. Mũrĩu ũmwe okire haha akĩnjĩra, "We nĩkĩ ũraka?" Nĩ mũgĩkũyũ. Ngĩmwĩra nĩ kanitha. Pastor wa kanitha ĩno ĩkũ? Akĩnjĩra, We ũhunjagia wega mũno." Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ rita rĩa mbere kũnyita 350,000 ci cash, tondũ icio ingĩ nĩ tagĩtunyĩtwo. Only to obey the voice of God. Biblia yatwĩra Ngai nĩ aragia rita rĩmwe na rĩngĩ, no mũndũ ndamenye. Nĩ maita maigana Ngai akwarĩirie ũtigane na mũndũ ũcio? Nĩ maita maigana Ngai akwarĩirie wĩke ũndũ fulani? Nĩ maita maigana Ngai akwĩrĩte wĩke ona nona? Ta rĩu we akĩrĩ bunda yaragia kũrĩa nĩgetha mũndũ waku akũbute wĩra. It is a miracle, it is wonders. Mũkwandĩki agakũbuta wĩra o ũguo, ũgaikara o ũguo, tondũ Ngai nĩ aragia na kĩrĩa andũ matendaga. It is the voice of God, and what we are required and we needed there today, it is the voice of God. Tuthomere kiugo kĩu nĩgetha andũ mamenye, nĩgetha andũ makũrane iroto. Rĩmwe akaragia kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, rĩrĩa andũ mahĩtĩtwo nĩ toro mũnene marĩ ũrĩrĩ. Ona marĩrie matũ-inĩ mao na mamakie nĩguo makanie, nĩguo agarũre mũndũ atige kũhĩtia na atigane na mwĩtĩo, nĩguo agitĩre roho wake kuma gĩkuũ-inĩ na agitĩre muoyo wake ndũkaninwo na rũhiũ rwa njora. Ũcio nĩ Ngai. Thiĩ na mbere tu. Nĩguo agitĩre roho wake kuma gĩkuũ-inĩ na agitĩre muoyo wake ndũkaninwo na rũhiũ rwa njora. Ningĩ mũndũ no arũithio na gũkomio ũrĩrĩ, ũrĩrĩ wa ruo. Akorwo na thĩna wa mahĩndĩ ũtathiraga, o nginya ngoro yake ĩgathũra irio na roho wake ũgathũra irio iria njega mũno. Nyama cia mwĩrĩ wake ihĩnjaga igathirĩrĩkĩra na mahĩndĩ make marĩa mataronekaga makoimĩra. Roho wake ũgakuhĩrĩria mbĩrĩra na muoyo wake ũgakuhĩrĩria arĩa marehaga gĩkuũ. No rĩrĩ, angĩkorwo harĩ na mũraika Angĩkorwo rĩu hau no ndĩrenda tũnyite. No rĩrĩ, angĩkorwo hena mũraika mwena wake, mwena wake, arĩ mũiguithania, arĩ mũiguithania, ũmwe harĩ ngiri, ũmwe harĩ ngiri, wa kwĩra mũndũ That's a guarding angel. ũndũ ũrĩa ũmwagĩrĩire, nake amũkinyĩrie wega wake na oige atĩrĩrĩ, mũhonokie ndagatuĩke wa gũikũrũka mbĩrĩra-inĩ, nĩ nyonete gĩa kũmũkũũra nakĩo. Hĩndĩ ĩyo nyama cia mwĩrĩ wake igethiha, igethĩha, sorry, igethĩha ta cia mwana, cia mwana, igacoka ta ũrĩa ciarĩ matukũ-inĩ Ũguo nĩguo Ngai ma wĩthĩ wake. Arĩvaivaga your life. Biblia yuga Ngai aragia rita rĩmwe na rĩngĩ, na kũrĩ andũ Ngai aragĩria na cioneki na iroto agĩgũkania ũndũ. Ngai kĩrĩa ekaga nĩ gũthara muoyo waku ndũkorĩre kwa ngoma. Biblia yuga aragia rita rĩmwe na rĩa kerĩ na rĩngĩ rĩa gatatũ, na rĩngĩ ndakwĩra every dream must have the three confirmation. Kĩroto kĩa Ngai gĩkoragwo na three confirmation. The dream of God must have three confirmation. No ti ũmũthĩ mũndũ arote akwĩre ndũkarĩa mũkimo, tondũ ndona Danieli atĩ erirwo ndakarĩa mũkimo nakĩ. Baruthi mũndũ no oke gũkwĩra atĩ Ngai augire ndũkarĩe irio, no thĩ gĩngĩ itangĩrĩa. Ũngĩnjĩra Ngai auga ndikarĩe nyama, onokorwo ndirĩ na mbeca no gũkomba, ndĩringĩrĩri, tondũ I know the voice of God. And many people are suffering, and many people mena ruo, mena maithori, mena kĩeha nĩ tondũ wa kũrĩra thauti ya Ngai. I remember God told me, my son, go back. Niliambia watu Sunday, go back and tell my people what I ought you to do. Merage ma. Ndũkana manipulate. I will never sugarcoat any gospel. Ati nĩgetha ngĩe na ashirika. I will never tisha washirika. Ati nĩgetha mandutĩre mbeca. Biblia inasema in the book of John ati ng'ondu ciakwa nĩciũĩ mũgambo wakwa. No ĩno ya kũingĩra gĩcegũ-inĩ, ũcio nĩ mũici. Na andũ a Ngai, angĩkorwo he kĩndũ tũrabatara, it is the voice of God. Thũrima rĩa kerĩ, ona ingĩkũrehera ũnabii, thũrima rĩa kerĩ. Onire ũngĩ tuokire haha, waregire ũcio nĩkĩ no kĩnjĩta ngiuma nginya gĩtengera. Rĩu ndĩronire matũhũ marĩa araratha, ndĩrarigwo ũyũ Ngai mwathani. Na Ngai etha nyingĩ, tondũ korwo nĩ niĩ no gũtinia ngingo ĩyo. Tondũ ũngĩhenia andũ. Don't lie unto people. Ati Mungu alinionyesha kuna jiwe. Tweterĩ twathiĩ gũthira 2022, 2000. Na andũ makĩhaka mĩhu na kĩrĩa kĩngĩ. Millennium. Millennium. Rĩu twĩ mwaka wa 2024. Tondũ ũyũ wa 23 nĩ ũgĩthirire, barothi atwĩra mweri wa tatũ nĩ wathira. Na akuwa ta yathira nĩ wathira. But brethren, have the voice of God. Mweri niĩ ndirĩ ndera mũndũ atĩ ũkwenda njũke, na ndirĩ ndera mũndũ ũrĩa gũka kũhunjia gwitũ kanitha-inĩ. I never. Atĩ ũhunjia mũndũ ndagwĩta gwitũ kanitha-inĩ ũke, no. Rĩu ndĩ gũkũ Sosioni mweri 16 PCA ĩno. Mweri 16 niko Sosioni PCA. Mweri 20 wetano ngakorwo kũrĩ kanitha wa PCA wa Marirare. And I will preach the gospel ndĩmateithie. Njoke thiĩ kũrĩa. Na nĩkĩo onaga niĩ ndathiĩ kũhunjia kũndũ ndietagĩrĩra. Pastor wa kũu, ta rĩu hĩndĩ ndathiĩ kũhunjia CFF ya Gaciĩ. Pastor arahũrĩra wĩ kũ, ngamwĩra niĩ ndĩ Limuru Road, nĩ kũingĩra ndaingĩra taũni. Ngĩmwĩra no, I was there to preach the gospel. Hey, kwĩna to, kama kuna token nitumie inifukie kwa nyumba. Ti kĩndũ tũroka gũcirĩra haha. And what we need is to have the voice of God. Do you have the voice of God in that business? Do you have the voice of God in that relationship? Do you have the, tondũ ngoma nĩ kĩndũ kĩtagwo counterfeit. We akorino arĩa andũ arĩa gwitũ aiguire mauga atĩa? Merwo nĩ Ngai meke atĩa? Macenjanie kĩ? Atĩ Ngai auga macenjanie atumia. No wĩtĩkĩre tũcenjanie wa nyambura. Cio ti ngoma. Ngoma honoku. Tũgĩcoka Reverend Edward, I wish kaũndũ hĩndĩ twathire gũkũ prayer center kũrĩa kaka kũrĩa kĩrĩma igũrũ ngurunga. Atĩ mũnabii ũmwe akiuga atĩ Ngai o acio maugaga macenjanie. Atĩ mũraika Mikaeli. Ũrerwo mũraika Mikaeli. Do you know? Ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ mũraika wa mũraika Mikaeli na ndahire ndũmĩrĩri, mwĩre wĩna ngoma. Na ndũkamwĩtigĩre. Mwĩre we mũtungatĩri wĩna roho mũru. Mikaeli gũtirĩ kũndũ arehaga ndũmĩrĩri. Mwĩre Mikaeli there is nowhere he bring the message. It's only Gabriel na angel ũngĩ marĩ four anointed cherubim. Raphael andiraga na kĩndũ gĩtagwo healing. Mũndũ ũgwĩtwo Gabriel was a messenger. Mũndũ ũgwĩtwo Michael arĩ wa interior security. Mũndũ ũgwĩtwo Lucifer arĩ wa nĩwe warĩ harĩa igũrũ, nĩwe warĩ head, nĩwe warĩ mũndavadi. Arĩ prime cabinet. Ĩ arĩ mũndavadi. Na ndirakiuga mũndavadi nĩ ngoma. No Lucifer arĩ mũndavadi thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Cheo yake. Ya cheo yake. And he was only the cherubim ũrĩa watũthomeire. Ageraga mahiga-inĩ ma Wakiki na wa Ngoikoni Thuramarati. No ngoma wetĩkĩrĩtio kũgera mahiga-inĩ macio ma goro. Na hĩndĩ ĩyo etagwo Lucifer or Morning Star. Na nowe warĩ anointed cherubim. Na nĩho ndakwĩra the Queen of Heaven. Biblia yauga thĩinĩ wa Nahum chapter 3 from verse 4. Nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega, ũrĩa ũtũmaga andũ manyue mũrĩrie nĩ ũndũ wake, na agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ na ũrogi wake, na akekĩra andũ ũkombo-inĩ. Koguo ũngĩkona mũndũ akĩnyua, tiga kũmũtwara rehab, mũtware kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera. That's all. Just bring him in our church. Na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai, mũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ manyue njohi, na njohi ĩrĩa ĩitagwo thĩ, na rũhĩa rũrĩa rwaragia, thiĩ ũthome thĩinĩ wa Jeremia. Koguo andũ othe mahũthagĩra rũhĩa, andũ othe mũitaga nyama thĩ, thakame thĩ, andũ othe mũitaga njohi thĩ, mũthome thĩinĩ wa Jeremia. Mũitagĩra mũtumia wĩtagwo the Queen of Heaven. And the work of the Queen of Heaven, no the fault, nona andũ aya othe metĩkagia ngomi, metĩkagia anabii a maheni, andũ acio othe astrology, othe makontrolagwo nĩ that woman. Ngai wa muoyo aromũrathima na arohingũra matũ manyu mũigue thauti ya Ngai. Haya, tũhoe. Kĩtũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, nĩ ũiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aku o ta ũrĩa wairĩirwo Nineve kana bũrũri wa Misiri nĩ ciana cia Isiraeli. Ũkĩra Musa nĩ ndagũtũma, na rĩu Ngai nĩ ndarehe kiugo gĩaku kũrĩ andũ aku. Mwathani, ndamahoera discerning spirit to discern every spirit, to discern every spirit. Oh my God. Sharabaganda rababozi. Nĩ kũrĩ andũ maherithĩkĩte, nĩ kũrĩ andũ mahoithĩtio ngoma, nĩ kũrĩ andũ mathũkĩirio ihiko, nĩ kũrĩ andũ mathũkĩirio mawĩra mao, nĩ kũrĩ andũ maiyĩirwo cioneki ciao, nĩ kũrĩ andũ maiyĩirwo mahoya mao, nĩ kũrĩ andũ maiyĩirwo thauti ya Ngai ĩrĩa yarĩ matũ-inĩ mao. Oh my God, I pray unto them that you may restore your voice upon their life. Ninawaombea siku ya leo, urejeshe sauti yako juu ya maisha yao, rejesha sauti yako kwa maisha yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa wetĩte marĩ anabii, arĩa wetĩte atũmwo, arĩa wetĩte ahunjia, arĩa wetĩte ana biashara, I pray for the grace of restoration. I speak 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 restoration in the mighty name of Jesus. Mũcokerio gĩkeno kĩanyu, mũcokerio thayũ wanyu, mũcokerio riri wanyu, mũcokerio gĩkeno kĩanyu, mũcokerio indo cianyu, mũcokerio thayũ wanyu, kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na ndahi. I decree it is a time for restoration. I decree it is a season to recover whatever was taken away from you in the mighty name of Jesus. Ngai arohingũra matũ manyu, Ngai arohingũra maitho manyu ma kĩroho, o ta ũrĩa Paũlũ ahoire kanitha wa Efeso akĩmera, I urge you brethren that you may your eyes be enlightened, that you may see things that you are hoping for. Ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai aroracũria maitho manyu. Ndaria mũgambo wa Ngai rĩu. I release the voice of God. I release the voice of God. Biblia yugĩte nĩ tũrĩiguaga mũgambo wa Ngai ũgĩtwĩra tũthiĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ĩra ngoro yaku hwainĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we Ngai, ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we, ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we, ndĩrenda kũigua mũgambo waku Ngai, tondũ mũgambo waku Jehova waria kiugo kĩmwe nĩ ũkũnjohora. Nĩ ũkũnduta ruo-inĩ, nĩ ũgũkũra mũciĩ witũ, nĩ ũgũkũra famĩlĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twaingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaiah 54:17, you are there is no weapon forged against our life shall ever prosper, and you nullify, you refute every tongue that raises against you. Mwathani, tũgũkwo mĩario yothe, nĩ twatharia mĩario yothe, arĩa maiyĩirwo mahoya mao, arĩa maiyĩirwo network ciao cia kĩroho, their antenna, my Father, ikawa disconnected. I decree restoration, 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 I decree restoration. And I pray unto you that may God give you the discerning spirit. I release the discerning spirit upon your life. Nimeachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Roho wa gũkũũrana, roho wa gũkũũrana ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paulu agĩkũũrana roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kairĩtu, akiuga ũyũ ti roho wa Ngai, ũyũ nĩ roho wa diviner. Nĩ twarega mĩgambo yothe ya diviner, nĩ twarega mĩgambo yothe ya divination in the family, in our family and in our life. Na twarĩria ciana citũ na mĩtũrĩre itũ, ona angĩkorwo nĩ twathire kũrĩ anabii a maheni, ona angĩkorwo nĩ twathire kwa anabii a mathara, nĩ twathire kũrĩ aganga na astrology na spiritists na mediums, oh Lord, we pray for your forgiveness and heal our life today. Lord, forgive us. Arĩa ngoma atũhenerie tũkiumĩra o ta koro yake, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani, nĩ twagũkaĩra Jehova. Tũcokerie thauti yaku rĩngĩ, tũrenda kũigua mũgambo waku Ngai. Nĩ tũiguĩte mĩgambo mĩingĩ, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya thũ, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya mathĩna, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya ruo, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya maithori, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya kĩeha, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya kũmeneka na kũnyararĩka, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya magongona na iroto. Mwathani, ndagũthaitha kuma ũmũthĩ hingũra matũ maitũ, no mũgambo waku tũrabatara, na wĩke andũ aya kũndũ mwega. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na wa Roho Mũtheru wa Ngai, na wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩkĩo twahoya na twagũthathaiya. Amen and amen. Amen. And amen. Wow. So thank you so much nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you so much. Asanteni sana. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Good. Madam Phyllis, ndikana ikara mwana ũcio. Kĩmũnjĩ ikara hau tondũ ena kĩnandũ. Ndũkĩgeithia andũ. Ndageithĩka. Ĩĩ. Na ndamageithia. Nĩguo. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ tondũ wa gũkinya itũra rĩrĩ. Ĩĩ. Ithaka rĩa kĩrathimo. Nĩguo. Ĩĩ, na gũgĩcemania na Barothi TV. Ĩĩ. Fraternity yothe. Nĩguo. O kũrĩa othe marĩ. Yes. Jesu amarathime na ameke wega. Amen. Na gũkorwo tũrĩ ũtungata kũndũ gũkũ. Nĩguo. Nĩ kĩama kĩnene kĩa Ngai. Ona ithuĩ twagena nĩ gũkuona. Nĩguo, nĩguo. Twanerirĩria gũkuona. Ĩĩ. Ndũrĩ muoneki mũno, twanakũhang'a rĩmwe na rĩmwe ũkonekana, Ĩĩ. na rĩngĩ ũkaga biũ. Nĩguo. No ũngĩona wonekete, Ĩĩ. no oka na kĩnandũ. Nĩguo. Ũngĩruta wĩra. Ũhoro wa Mwathani naguo nĩ mũingĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo rĩmwe na rĩmwe tũgĩkoragwo twĩ maũndũ-inĩ tofauti. Nĩguo, nĩguo. No ngacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa Ĩĩ. athana Ĩĩ. na athamara, Ĩĩ. gũtirĩ ũndũ ũngĩ. So tũgwĩtĩkia Ngai na nĩgetha tũgĩe na kũhoya. Yes. Njũĩ ndungata ya Ngai nĩ tũrekereirie neema ĩyo. Nĩguo. Na nĩ tũretĩkia ũhoro wa mũgũnda ũyũ Ĩĩ. nĩ wa ũhoro. Yes. Na mũndũ ũkwĩgwatĩra Ĩĩ. ndagaconoka. Yes. Nĩ tondũ nĩ mũgũnda waririo kĩrathimo. Nĩguo. Na nĩ mũgũnda onaguo ũgũkorwo thĩinĩ wa ngirimiti. Yes. Atĩ ndũkũgũra. Ĩĩ. No tũrĩ oro ũguo. Oh, yes. Ũmũthĩ. Ĩĩ. Tũraga gwĩkĩra wĩira. Ĩĩ. Na tũraga gwĩkĩra mũhũri. Ĩĩ. Atĩ ngirimiti ĩrĩa ĩgũkorwo gũkũ Ĩĩ. nĩyo yario thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis. Nĩguo, nĩguo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Yes. Tũkũhoya Ĩĩ. nĩgetha tũkĩambĩrĩrie Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakũnenehia, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Ngai wa ngai ciothe, gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Twĩ gũkũ Malindi Mwathani, na ũndũ ũmwe tũkĩte gwĩka nĩ kũririkanwo tũririkanĩtwo nĩwe, na ũkaririkana andũ aku Ngai, na nĩkĩo twĩ haha kũita maguta, kwaria kuma ũmũthĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũririkane nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũraria nĩ ũgũthera, tũraria nĩ ũkwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atũgĩita maguta maya kuma ũmũthĩ nĩ ihiga rĩa kĩririkano atĩ mũndũ wothe ũkwĩgwatĩra ndagũtũra kawaida thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkĩwĩita maguta Ngai, tũraria muoyo, tũraria ũhotani waku, tũraria kiugo gĩaku, tũraria ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩaria atĩ kuma ũmũthĩ mũgũnda ũyũ Ngai wakwa, mũndũ wothe ũkũgĩa na wĩtĩkio kũgerera mũgũnda ũyũ nĩekwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe ũkũgĩa na wĩtĩkio na kũringana na kiugo gĩaku Ngai nĩegũtuĩka wa kũririkanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũrenda kwaria atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũraririkanire Jehova ndungata yaku Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia marĩ na mwana wake marĩaga mũgate wa mũico nĩgetha mathire, ũgĩtũma ndungata yaku nayo ĩgĩũka ĩkĩrehe ngirimiti ĩrĩa yatũmire matũre ona kwĩna ng'aragu. Ũguo nĩguo tũ kĩte gwĩka tũgĩita maguta maya, ona ũcio ũraigua ta atarĩ na hinya nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, kuma ũmũthĩ nĩ ũndũ wa merirĩria make ũndũ ũyũ nĩ ũrakinyanĩra, ũndũ ũyũ nĩ ũrakinyanĩra, ũndũ ũyũ nĩ ũrakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wera maguta maya Mwathani, nĩ tũraria kĩrathimo, nĩ tũraria hinya waku, nĩ tũraria gũthera, nĩ tũraria kwamũrwo kwa mũgũnda ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatũgĩire ndungata ciaku iria cia Ngai, nĩ twaria mũgũnda ũyũ atĩ kuma ũmũthĩ nĩ mwamũranie na maũndũ mothe, nĩ mwamũranie na magongona mothe, nĩ mwamũranie na ndagoni ciothe, nĩ mwamũranie na magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo nĩ mũige thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai wa na Roho Mũtheru. Na kuma ũmũthĩ mũndũ nĩ twawamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe sharabana maganda rababozai na Ngai Mũriũ rekayanda rababozeria rabona maganda na Roho Mũtheru, atĩ nĩ mũgũnda wa kĩririkano, atĩ nĩ mũgũnda wa ngirimiti ya Ngai na andũ ake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na toguo twaita maguta Mwathani, ũguo nĩguo kũhana na ũguo nĩguo gũgũtuĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Good. Thank you so much. Amen. Thank you so much ona nĩ ũndũ wa gũtabania igongona rĩu heka maikoroboni kau rĩu ũndũ ũcio rĩu tũngĩũneana na watigithũkanio na maũndũ mothe moru ona thakame ĩngĩkorwo yanaitĩka kĩmahĩtia Nĩguo. tũtoĩ nĩ ũndũ wa a baba aitũ. Ndaiguire maandĩko makiuga ĩ nĩ mũndũ wanjĩra kana nĩ maandĩko Ĩ, tarĩ mũhunjia ahota kũgweta handũ kana mũhunjia rĩu atĩ nĩ tũrĩagwo nĩ mathĩna ma andũ mehĩtie magĩcoka makĩhurũka. Ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragerera mathĩna macio. Rĩu ona tĩri ũyũ ũhana ũguo, kũrĩ andũ maũrũĩire tene getiga maita thakame tũtiũĩ, na nĩkĩo tũwamũraga nĩgetha tũũtigithũkanie na maũndũ macio, nĩgetha tũkĩnengera ũrĩa tũrenderia nake angĩkaga gũita maguta onake etigithũkania rĩu na ithuĩ tũkũmũtigĩra roho wa kwendia, tondũ ithuĩ twarekereria roho wa kwendia. Nake aga gũka ete mũhunjia oke nake aite make atigithũkanie roho wa kwendia, ekĩre roho wa kũũni no akaigua kwendia ĩ. Koguo tũkĩrĩ haha na Phyllis amba ũmageithie. Yes, ngugaga nĩ thengiũ mũno eroreri ya Barũthi TV. Niĩ njĩtagwo Phyllis na Pecheta Properties. Ithuĩ tũmũreheire project ĩno, a very nice project. And no njuge nĩ gĩkeno nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ Apostle Dr. Anthony Ngaruiya e gũkũ. Nĩ arangithirie magũrũ gũkũ. Nĩakinyithĩtie magũrũ gũkũ. Rĩu nĩ gĩkeno mũno na dad thank you very much nĩ gũkinya na nĩ gĩkeno nĩ gĩkeno mũno harĩ ithuĩ. Yes, mũgũnda ũyũ tũmũtinĩirie an acre. Yes. Na ĩka nĩyo tũrendia mbeca njega ũrĩa barũthi amwĩra. In fact ti kwendi nĩ kũmahe. Nĩ kũmahe. Tondũ ma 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 mabiũ mbei ĩrĩa tũkũgweta. Ĩĩ. Ũngiuga ti kũmũhe ũngĩkiuga nĩkĩ tũreka. Niĩ ndĩrakora nĩ kũmahe tũramahe. Nĩguo. Ĩĩ. Kũmahe. Yes. One acre. Ĩĩ. Tũtirendia quarter kana half. Ĩĩ. Ni one acre. Tũrendia ĩka. Yes. Na rĩu ĩka ĩno rĩ. Ĩĩ. Tũramenderia na mbei nini mũno. Yes. Ya, na ĩka ĩkoragwo na mburoti cigana nĩ wega maigua. Ĩka ĩkoragwo na mburoti inyanya. Very good. Yes. Koguo ĩka ĩno ĩna mburoti inyanya rĩ, tũrakwenderia na maigana o matano ma njamu. Ma njomo. Ĩĩ. Mũgũnda ũcio nĩ wandedikĩtwo. Ĩĩ. Na tũrenda he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, hau tũkinyĩte ti magũrũ maitũ hau twarĩrie kiugo kĩu. Ĩĩ. He believe God will remember him. Ĩĩ. Yes. Or her. Ĩĩ. Mwathani nĩ ndaria kĩrathimo gĩkĩ tondũ ndungata yaku nĩ ya dedicate mũgũnda ũyũ na nĩ twarĩrie na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wagĩa na wĩtĩkio Jehova atĩ haha tũikarĩte Mwathani twa anoint ndĩmwanoitĩre Mwathani and she believe oh God atĩ kiugo kĩu twaria nĩ gĩgũkinyanĩra rĩu twarĩa ũtũraga muoyo Jehova ndohorithie tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru na rĩu Mwathani ndamũhorithĩria ũtonga wake na ibuku rĩa kĩririkano Mwathani na mĩgũnda yothe ĩnyitanĩtie na mũgũnda ũyũ Mwathani ndahoya ibuku rĩa kĩririkano Mwathani maririkanwo no matongie Jehova nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ĩka ĩmwe ĩkoragwo na ploti inyanya Mwathani na rĩu ũrĩa ũkwĩgatĩra mũgũnda ũyũ na ploti iria iriganĩtie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmwĩkĩre ibuku rĩa kĩririkano ũtukũ wa ũmũthĩ ũmũgirie maithori na nyumarũra ngoro yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Amen. No dedicate Good. I speak the blessings of God and I commission you Amen. to go and dedicate our other lands. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Amen. Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru in Jesus name. Good. Thank you. Mũtungatĩri wa Ruiru nĩ aneo kĩrathimo kĩu. Koguo rĩu ũngĩenda kũdedicate nĩ agaithio. No niĩ nĩ kũgaithio roho rĩu maũndũ ma ndĩrathiĩ thomete o kahora. Nĩguo. Ĩĩ. Ũngĩona itakinyĩte wa kũgaithĩrio. Mwathani twa dedicate mũgũnda ũyũ na rĩu twaneana moko-inĩ ma Phyllis nĩgetha awendie Mwathani kana Pecheta Properties Mwathani ndarekereria ũtungi wa kwendia Jehova thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho physical and spiritual nĩ twarega ũhoro wa territorial power and territorial forces and I decree from today breakthrough in the name of Jesus Amen. tĩri ũyũ wĩtĩkĩre kwendio Mwathani kũhetũkĩra mwarĩ wa ithe witũ Mwathani kana kambuni ĩno ya Pecheta Mwathani ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o ũrĩa wĩtĩte rĩtwa Mwathani reke kũgĩe na breakthrough thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Amen. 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 Thank you so much. Gũtaragĩria rĩrĩ ũngĩona ta rĩu ndĩrakinya ha kũgaithĩrio kĩũndũ ta kĩu mũhunjia wa Ruiru agaithĩrio nĩ ũkũraihu mũno na gũkũ Ũrĩ thutha o kũraihu. no nĩ njũkĩte Ũrĩ o njĩra na ithuĩ tũrĩ o njĩra. Ũngĩona ũtakinyĩte rĩu niĩ ndĩkĩrĩ thutha waku Ndakwĩra. Yeah. Rĩu rĩ Yes. na by the way kambuni yaku ĩtagwo Pecheta Properties. Yes, na tu na wabici ĩ Nairobi, Thome Road. Thome Road. Off Thika Super Highway, exit number 7. Very good. Yes. Koguo nĩ harĩa gwakauga Garden Estate. Garden Estate. Na parking ĩho. Parking nĩ nene. A lot of it. Very good. Yes. A distance from Mombasa Road. From Thika Road. Thika Road. Okay. Super Highway. Kaĩ ũkũgĩa na ĩngĩ Exit Mombasa Road? number 7. Ũkũgĩa na ĩngĩ Mombasa Nĩkuonekana Road? ta hakũgĩa. Rĩu ngũmeraga atĩrĩrĩ, tũramenderia ta kũmahe. Nĩguo. Tondũ tũrendia matano. Matano. Mũndũ wa cash. Ĩka ĩmwe. Ĩka ng'ima. Yes. Macio. Nake mũndũ wa installment rĩ, tũramwenderia macio. Matandatũ. Matandatũ. Yes. Arĩhe na mĩeri 5. Arĩhe na mĩeri 5. Yes. Nayo nake mũndũ wa cash rĩ? Arĩhe na mĩeri 3. Mĩeri 3. Yes. Deposit tũmetie Ona cigana? tũtirĩ twametia kĩrĩa twamahe mĩeri mĩingĩ ũguo Niĩ- mũndũ wa niĩ cash. ona ndiamakio nĩ mĩeri. Ĩĩ. Ndĩamba kũmaka nĩ rĩrĩ, nĩ kũ imagine atĩ mũndũ egwatĩra mburoti 8 hamwe. Ĩĩ. Nĩcio arenderio 5 cash. I know. Ĩĩ. Yes. Ta imagine, you can imagine. I know. Rĩu rĩ, deposit rĩ, Ĩĩ. arute cigana? 150. 150. Yes. O icio tu? Ngiri igana rĩa Ya 50. 50. Deposit Yes, ĩkorwo ĩ njiganu. deposit, yeah. Na nĩ agacoka arute mbeca ingĩ cia title? Hatirĩ. Hatirĩ. Nĩ arĩkia maũndũ mothe? Ciothe arĩha, arĩkia kũrĩha 5 kana wa 6, Ĩĩ. title ĩkaumanĩra na mbeca icio. Hatirĩ kĩndũ Ĩĩ. kĩngĩ tũrametia. Rĩu rĩ, ĩno Yes. nĩ bara. Bara ĩ haha. Na bara ĩno rĩ. Harĩa mũrona andũ magĩkĩra. Ĩĩ. Yes. Ĩnyitanĩte na thitima. Ĩĩ. Nĩ marona thitima ĩ hau bara-inĩ. Yes. Ĩĩ. Kuma haha rĩ, gũthiĩ harĩa rami ĩrĩ rĩ, is a distance of less than 5 minutes. That, yes. Ĩĩ, tondũ bara nĩ Exactly five. ngĩrĩndĩtwo. Actually, Ĩĩ. gapati karĩa gatangĩrĩndĩtwo nĩ kanini. Nĩ kanini mũno. Nĩgetha umĩre rami-inĩ. No ĩno ĩngĩ yothe nĩ njĩkĩre maramu. Yeah. Ĩĩ. Ĩĩ. Woimĩra rami-inĩ rĩ, ũgathiĩ rami-inĩ nginya harĩa Ũthiĩ rami, kũrĩa irũgamaga Sabaki. Yes. Kuma hau ndũingĩra Malindi. Malindi. Ũkinye. Yes. Tũraria ũhoro wa ĩka 5. Yes. Angĩkorwo wanarota, nĩ mũndũ nĩ arotaga akĩgũra mũgũnda Malindi na ti kũgũra aragũra. Nĩguo. Ndĩreciria waga kũgũrĩra haha. Ĩĩ. Tũkĩendia ĩka 5 ũkĩgũra cash na mĩeri 3. Yes. Installment 6 ũkĩgũra na mĩeri 5. Yes. Ndigwĩciria he offer ĩngĩ. Hatirĩ. Na tũrekire ũguo tondũ nĩ tũramenyaga mũhunjia nĩ ararangithia magũrũ gũkũ. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo ĩretirwo. Na we wĩ mũrathime. Na nĩkĩo, amen. Wĩ mũndũ Amen mũrathime to mũno. that. Amen. I Wĩ know. mũrathime. Ĩĩ, nĩ Ĩĩ. Ngai, nĩ Ĩĩ. Ngai. Nĩ njũĩ nĩ wamenya wĩ mũrathime tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Mũhunjia. Mũhunjia ndonekanĩte mũno. Aca, ndonekanĩte. Ihinda kũrĩa tuonekanĩte mũno. Nĩ kĩrathimo. Ndĩrenda gũkorwo aingĩrĩte nginya coast ona kũndũ gũkũ no kũrathime we. Ĩĩ, kũrathime gũkũ. Ĩĩ. Rĩu onekanĩra gũkũ rĩa mbere wega. Yes. Na imagine, na aria kiugo kĩa mbere wega. I know. Na aria ũhoro wa ngirimiti. Ngirimiti. Koguo nawe, Ĩĩ. tondũ menya ti hĩndĩ twabanga kwendia handũ haha, Aca. twabangĩte o last year. Twanjirie o last year, Ĩĩ. imagine. Yeah. No ta imagine, tokorwo Ĩĩ. nĩ wacokire mahoya-inĩ ũkĩra Ngai ririkana ngirimiti. Ngirimiti ĩrĩa Ngai mwathani Atũma kiugo kĩu gĩgoka kũhunjĩrio gũkũ mũthenya wa mbere. Yes. Ĩĩ. Na watuĩka nĩ ũmũthĩ. Exactly. Yes. Rĩu reke ndĩmahe namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtia mabu kuma rĩu gũthiĩ na mbere no igua andũ mambia kũũria marĩ haha nĩkĩo mũhunjia hoera haha tondũ he Ahoera. mũndũ wahoya He mũndũ haha ũrenda tũikarĩte. haha. Ĩĩ. Ngwĩciria araharora akona he ha ngirimiti. Ĩni. Nĩho ngirimiti yarĩrio na nĩho maguta maitwo Nĩguo. woiga ekwenda haha Ĩĩ. na ndũgirĩtio kuoya ĩka 2 kana 3. Ona 5. Ona 5 wĩ mwĩtĩkĩri. Yes. Ona ũngĩũka kũnyitithania Ona 10. ciothe ũngĩenda. Ĩĩ, nĩ tũgũkũnengera. Koguo mũndũ witũ hũra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0725 342 342 987. 987. 0725 342 342 987. 987. Reke ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. Haha tũrĩ. Yes. Ĩno mũgũnda ũyũ tũrawĩtire Bahati Gardens. Oh. Yes. Bahati Gardens. Bahati. Nĩngwendaga Ũũ nĩkĩ? gũkũria nĩ ngũriganĩrwo Bahati Gardens Malindi. Bahati Gardens Malindi. Okay. Hena kĩmũnyaka kĩ haha mũno. Nĩwona bara harĩa ĩrĩ? Ĩĩ. Tũrũgamĩte haha, Ĩĩ. ta ikia maitho harĩa. Ũrona kĩ? Ĩĩ, nĩ ndĩrona iria nĩ ũrahota kũrĩona wĩ haha. Ĩni. Ĩĩ. Nĩwona meri Actually, ĩrĩ iria-inĩ. Ũngĩaka ngoroba ya mbere ya kerĩ rĩ, nĩ Ĩĩ. ũkũhota rĩu kũrĩona we harĩa rĩrĩ nĩ Yes. ũrarĩona wega. Mũgũnda ũyũ ũrona wĩ handũ hothe, Ĩĩ. ũrona iria wega. Yes. Onakorwo twĩ, okay, twĩ thĩinĩ hanini, Ĩĩ. 17 kilometers. Ĩĩ, no at least you have Yeah. a good view. You have a good view of the Ĩĩ, ocean. Yes. Yes. Rĩu koguo mũndũ ũkwenda kũgũra na ngirĩci ya ihinda rĩrĩ rĩarekererio ya ngirimiti. Yes. Ũrabatara o kuna iru wĩre Ngai ririkana nĩ wĩigĩte nĩ ngagũra mũgũnda. Ĩĩ. Na tondũ kwaria ũhoro wĩgiĩ ũririkanie Ngai ngirimiti ĩrĩa mwarĩkanĩire atĩ nĩ amarathimire before akinyũkĩtie makinya macio mangĩ rĩ. Ĩĩ. Atanoiga atĩ nĩ mũgũciarana. Oiga nĩ ndamũrathima. Nĩguo. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo rĩ, mũndũ mũrathime rĩ, no ang'ang'ane kũgũra mũgũnda? Aca. Mũndũ mũrathime rĩ, no ang'ang'ane gwetha mbia cia kũgũra mũgũnda? Aca. Mũndũ mũrathime rĩ, aigĩrĩra deposit nĩ ekũng'ang'ana kweri? Aca, Very good. ndangĩng'ang'ana. Atikĩrĩ ũndũ ta nganja. Yes. Namba cia thimũ wĩ nacio 0798 008 008 kana 0725 342 Three? 0725 Ehe. 342 987. Noguo ũbataire kuongerera 987. Wahĩngĩca. Nĩguo guo, thank you mũno makĩria. Na ndacokeria Ngai ngatho atĩ finally nĩ twaũrugũria. Ĩni. Na twarugũria Amen. ĩka. Ĩka. Wagũra ndũragũra mburoti, ũragũra ĩka Ĩni. na ngiri magana macio 500 cash na Yes. mĩeri 3. Installment 6 na mĩeri 5. Yes. Rĩu mũkĩendaga atĩa andũ a Ngai?